ya Pharmacy and Poisons Pharmacy Board. and Poisons Board ya dawa. At least ndona dirigetwo muno no ndimene muno ndigetwo ati kana ni kuri Pharmacy and Poisons Board. Riu we geithika Masi. Ndagaithika. Thank you for having me again. Yes. Yes. Karibu sana. Thank you. Twerethere maritwa maku kuria umite tukumenye. All right. Njitagwo Dr. Masi Maina, the pharmacologist and toxicologist. Ucio ni mutaaramu wa dawa na thumu. Tondu background yakwa ni pharmacy, niyo mathomo ma mithemba ya dawa, na uria dawa cikitwo affectaga mĩĩrĩ-inĩ itu. Na ngoragwo Westlands aria ndikionagira arwaru na hau niho hotaga kumerethera uhoro wa toxins kana uhoro wa thumu na uria thumu ututhukagira na uria tu interactaga na thumu o muthenya tukimenya kana tutakumenya. Ona na ni wega uguo na nigetha tukumenye taru mundu riu tungitwo gugwita toxicologist ama pharmacologist. Mungijita toxicologist tondu niyo the easier one. No ideally ifatie gukorwo a pharmacologist and toxicologist tondu ni two-sided. Yeah, no, most people just know me as toxicologist, which is still okay. Yeah. Haya riu tugicoka tukiaria uhoro wigi toxins. Twerethere tari twana thari urafundithia. All right. Yes. Toxins ni thumu na Gikuyu. Na ni kuri mithemba mingi na ni kuri njira nyingi iria we interact na toxins icio kana na thumu icio. Niguo. Number 1, no tuge ati dawa ciothe cina potential ya gutuika thumu. Nginya ici tunyuaga. Ona cia kawaida. Kire gitumaga dawa ndigakorwo a poison kana ndigakorwo a toxic ni the dosage kana kiwango. Tariu ndagitari angikwira nyua dawa 2 maita 3 muthenya. Unginyua 3 rita rimwe uge ndiraigua ruo muno reke nyue 3 ri, then how twina potential kana no twikore twathie threshold ya kindu twitaga toxins. Koguo ni wega kumenya ati dawa ciothe ni cikoragwo na potential ya gutwika toxin tondu uguo ni undu andu mata understandagi na ugakorwo andu ni mara abuse dawa onokorwo no tugeta painkillers uguo. Koguo iyo niyo njira ya mbere iria andu ma interactaga na toxins. Njira ya keri ni mundu anginyua riu overdose uria maugaga ni anyuire tuge dawa ya ng'ombe toko ni arenda guthie mbere kwa mwathani tene akauga anyue ya mbea. Riu iyo niyo another way to interactaga na thumu. Na icio ni njira iria tungiuga a bit obvious kana iria andu othe moe. Riu kwina njira iria tariu uhoro wa riera mundu interactaga na toxins through kindu ta pesticides kana dawa cia tungicita cia nyamu na cia mimera. Ugakora mundu ni athire mugunda na ndaratumira nguo iria afatie, ndari na mask, ndari na gown, ndari na kindu giothe gia ku prevent kana gia kuigiririria ku interact na toxins icio. Riu uguo niguo riera toxins iria kana thumu uria wi riera-ini wingiraga mwiri-ini wa mundu. Ni kuri na irio. Irio ni cikoragwo na some toxins muno, irio iria cikuragio na tuge na dawa iria citakurite naturally herbicides kana andu macitaga iria ci natural citagwo organic na nicio andu aingi mendete. No ni kuri GMO genetically modified. Yes. Kana iria cikuritio riu na dawa. Riu mundu angiaga guthambia irio icio wega ri hena chance ya ku interact na thumu ucio. Muno salads tondu salads nicio turiaga ona hoteli citari nduge cijithi. Koguo cingiaga guthambio wega mundu no interact na thumu muno. Arafu ni kuri cosmetics. Iyo niyo ikoragwo my favorite tondu ni nyonaga ni affectaga andu aingi na matimenyaga. Ugakora mundu ni aratumira makeup nyingi
na products nyingi ta riu the younger generation mena culture iretwo self care day Sunday makatumira products ta 10 na kuga ndeyogire neno da scrub neno da moisturize neno ugakora mundu ucio in 5 years ena toxins nyingi muno mwiri-ini wake na njira imwe ironekana andu mena toxins ni kindu tureta hormonal imbalance kana kahinda ka mweri gakaga gukorwo regular kana uria ifatie guka after 28 days igoka tuge after 50 days kana ikaga guka rimwe goka iyo ikoragwo sometimes ikosetwo ni interaction with toxins no andu aingi matiui koguo mundu eciragia no kurembeka no kwihaka no in the long run ungirora mundu ucio mwiri-ini ukoraga ena toxins nyingi muno koguo iyo ni njira ingi ndiwe kana uhoro wigi toxins na mithemba yacio wadirikania ha cosmetics he bica ndironaga ndwara ugutuhakaga uyambirire na ndiyambirire tutikuhunjiria mwiroreri kana tumwire undu tutakwimurika so ni tuhakagwo tene tuhakaga cutex but thikũ ici ni gukite ici turahaka gel tuona ngithithambe indo ndithambe ndirauma so ndironaga ira video ya mutumia tuingiragia thiini wa tutheri tututagwo UV lights riu ndiye kana ni gel effect cio kana ni light ino kana ni ki onukite gukumoko makahana kugunyera kahana ta mundu wina miaka igana ria 30 bururi wa kana kuria twitaga EU that's the European Union ni marabanire officially gel tondu ni cironekanire ciina association with kana cikonaini na mirimo tofauti turithakaragio ni kiriu Jesu turihaka kina ni wona uria twigemagia guko twigemetie maraugire ni maban officially application ya gel ni tondu maraugaga gel imwe iria cikitwo analysis kana citwaritwo lab cikarorwo ciena potential kana no situme mundu agie some types of cancer na marakiuga riu ni undu woguo ni mareheririe riu ni njui marathie riu kahora maybe by next year ni magukorwo mafacete out gels mabururi mau na ni ndirathomaga uhoro wa products icio tondu iyo niyo field yakwa na ndirona ni andu ni mekite some research in labs na makona some types ticiothe but some types ciina some toxins iria cia interact na UV light iria tumagirwo ku dry now the gel ni ciina potential ya ku cause kana gutuma mundu agie mirimo tofauti no ingiragia thiini wa UV light uka utheri kana tuingiragia ugakomia no kaigwa nita gucinwo kana nita kuhia kana nita kurarakwo kaundu we ukaigwa hena change yonekana so riu andu a saluni ni ukimoe megukwira ati ni vile tu sasa inaingia ndio ishike kabisa ishike venye itatoka ni ukimoe marketing riu but generally on other ishi ndigucira nturi twamenyera maybe guheana case yakwa still ukoraga ni urathondekwo smoke wari kimanikio waingiria hari uguo ni ukoraga hena ka effect uraigwa either gum gel no tuhakagwo ya gukimix ndwara cikiumio and still the gel ukaigwa kamwasho ka utongiuga ni naku ni toxins ore ngiuga ni kwena different types of gels na iria cie Kenya kana iria cie thoko-ini itu gutire mundu wikite research about them koguo tutingiuga kana ciina toxins kana citire no uria mundu aiguaga ni ta kuhia moko ni undu ni a combination of yani ni mitukanio ya indo nyingi ta riu ni gum gel ikoragwo matumagira products tuciite products nyingi at the same time koguo gakora ni uraigwa that nita kuhia moko no in terms of toxins ndingihota kuga na uma tondu gutire research ikitwo na hatire research ni ejikite maybe in the lab tondu riu no
haha twaragia in terms of science na publications na maundu maria mundu ekite research. Turora hau hitere gitwambie na ruhonge ruru rwa cosmetics tondu nituga ni mithemba ya cosmetology na ti cosmetology ni mithemba ya uhoro wigie toxins itiganite. So ni turorete ru nginya uhoro wa maitho ni ukoraga nginya maybe twegemetie guku wanja mascara and all that. Ni ukoraga he hindi gwikira mascara still ukaigua ina ka effect either ka sulfur wakora mundu ngi ni ibeirire haha ugo maitho ni kiugo njirika kuria ndagitari agitwira it could also be harmful. Then what department ya kudio kana ni harmful tondu ni ugwetiri horo wa makeup. All right. Uria ngiuga ni ati indo nyingi andu matumagira cia makeup citikoragwo cithiete through the procedure iria ciagiriire ko identify kana ni toxic kana ti toxic. Koguo ugakora kwina indo nyingi thiini wa thoko iria riu cingikwo analysis no tukore indo hau thiini wa product icio iria cingikorwo na effects on the mwiri-ini wa mundu. Koguo no njuge ati ona mundu akigura products no wega ku make sure aragura handu certified na sure ni original tondu thina ungi tukoraga ni ati kwina products nyingi muno iria cia bei ya thi na icio nicio nyingi no ugakora nduri sure uhoro wa quality yacio. No products iria cithiete through the right procedures ni cikoragwo ciandikitwo registered by this kana manufactured by this undu ungihaka that product ikurehere thina ona no mandikire email na ma respond tondu ni official. No ungithie ugure iria sitari sitari backup shitire na the manufacturer no na riu ndungihota ku follow through. Koguo ni wega mundu akigura akarora kana ni original kana ni product ithireire the right procedures. Yeah. Good. Murari turaria uhoro wigie toxicology na ndio kana hitare ngeni uri wanyita fio tondu ni njui ni ihinda ritu ria ku introduce thiini wa miaka 10 tutiri twakorwo tukiariria uhoro wigie toxicology. Yes, ni tuthiete tukariria uhoro wigie toxins haha na hari uhoro wigie laboratory thieta maundu maria mageragira kindu antigen ciothe na maundu macio. No toxicology ni ihinda ria mbere no igwe hitare ngihe handu itarakuhinyeria tondu kimenye imwe ni ngwiraga ndatuire na gutikoragwo nawe no ukorwo hitare ngihe handu hangiraigwa fio no wende kuhihinya masi handu githomo kiu athomire University of Nairobi tutikare kindu kina kio mucia tigia tunengereria giothe. So 22488 yo niyo namba itu ya official ya SMS tutiriganagirwo gukuhe. Nitucoke ningi turore thino uria ndagitari Instagram uria ndagitari kindu to Facebook TikTok ona ningi tugicoka kurora page ciothe cia Inoro TV. Ni muhithaga mugoka thini wa WhatsApp namba citu ona mugatwandikira message namba citu ki binafsi kana kiumbe ajigua kama mwaka ngethia gicita ka waru no wega ona nginyagia ndore matwandikagira kugera page habu wa muturika na social handle citu ciothe no citukinyagira na nitukuhota gucokeria kiuria giaku kiuria rogothe uraigwa hivi uhoro wa toxins poisons uhoro wigie toxicology reke tuthome hamwe nawe na nitugucokereria ro riu gicunji gia keri kahinda gatari kuraya. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Jumamothi ni tariki 13 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Uhoro wa ma ni ati Jesu ni atuheire ritwa riake na kiuga thiei thi yothe ni ndamunengera hinya na ni ndamunengera wathani. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumwarĩria guka gwake kwa muhonokia Jesu Kristo. Mutigecirie ati kwi muthamaki ukurugama muteithie riu tuguteithio ni Ngai na wandu aria oru mateithio ni oru wao. Ni Jumamothi ya tariki 13 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. I've had so many startups, I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hindi ciothe ungigekora na taito igire cihanaine hena itua ria igoti riria riugaga taito iria nguru makiria iria ya registerwo mbere ya iria ingi iyo niyo the true title deed. Hindi ciothe hindira uraingira na thogorano ya mugunda thiuke wakiri makwandikire kindu gitagwo sale agreement. Tondu sale agreement niyo yandikaga conditions ciothe cia uthogori ucio murathogorana ki mugunda ucio. Gicunjĩ gĩa kerĩ tũgĩcokereria twĩna Dr. Mercy Maina nĩ toxicologist no netwĩrire athomeire ũhoro wĩgiĩ pharmacology na twĩra harĩ ũguo he ũgekĩra slash ĩyo maratugani na kũno amenya grammar tũtiakĩnyitaga biũ gũtirĩ mũndũ anyitaga 100% so but icio kana ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa athomeire tũgĩthoma toxicology ona nĩ ndĩrathoma hamwe nawe nĩ tondũ ti ũndũ familiar na andũ aingĩ ũhoro wĩgiĩ toxins koguo wĩna wĩra Mercy wa kũruta andũ kũgeria kũmacape na kũmarehe into the light ũhoro ũyũ so Mercy nĩ tuma haha twarora ũhoro wĩgiĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya toxins na kũrĩa ingiuma tũguo ũhoro wa cosmetics indo cia kwĩgemia na nginyagia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta ndawa reke tũke harĩ ndawa nĩcio andũ ma-interactagi nacio maita maingĩ tondũ nĩ kũrĩ iria twĩtaga over the counter kũmaanisha ũngĩigua wĩ mũrwaru ndũrabatara prescription kana ndũrabatara kwandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ rĩmwe ona cikoragwo supermarket ũkagũra ũkainũka nacio kana ona ũkanyua hau kũringana na ũrĩa ũreigua
koguo kiri andu matamenyaga ni ati ndawa ni ciri kindu twitaga interaction kana gutukana. Gutukana ni riria mundu aranyua ndawa makiria wa imwe. Tuge mundu aranyua ndawa ya pressure, sukari na ni araturwo ni tuge magego. Riu nona ni agubocwo kunyua ndawa different ni undu wa mirimu iria enayo. Riu uria hathiaga ni atiriri rimwe ndawa ici ni citukanaga uria gutagiriire twitaga drug interaction na githungu kana rimwe ndawa ici cika interact na irio irio iria turaria muno kiria kikoragwo giki interact na ndawa nyingi ni grapes na andu aingi matikoragwo na information ino koguo gakora mundu ni andikirwo ndawa akainuka nacio riu akaigua tuge a side effect no ndaramenya yumite ku ona no ikorwo ti ati ni ndawa icio cienyewe ciena thina no ciatukana mwiri-ini ugakora riu kwina unique side effects kana side effects cia mwanya iria mundu uranyua ndawa emwe atakuigua. Koguo ria hathiaga ni atiriri mundu anginyua ndawa nyingi kahinda karaihu ni ikaraga agabatara gwika kindu gitagwo detoxification kana ona review ya ndawa icio ciake. To ni ukoraga mundu tuge nerwo ena murimu muna akanyua ndawa icio na miaka 5 ndagacoka kwi ndagitari kurorwo athie gatua kagura pharmacy-ini na ni niguo kwagiriire no mundu ndabatie guikara more than tuge mieri 3 kana 6 atakwikwo kindu gigwitwo review tondu hingo ya review ni ndagitari agukwira atiriri eheri eno kana ongerere eno kana ni urahonire kana ni uraiguire wegega koguo tutukanie andu ha kunyuaga ndawa 3 thoko-ini toko kwina kindu tutaga combination koguo ni wega guthiaga gwikwo kindu gigwitwo review kwi ndagitari waku niguo uka make sure kiria uranyua na mwiri waku ni uratwarana wega na riria andu magia tuge side effect ni uranyuire ndawa uraturwo ni mutwe handu ha kunyua ndawa ingi ya kuhonia mutwe ucio ni important guthie kwi ndagitari waku mwire atiriri ndiranyua ndawa ici na ndiraturwo ni mutwe ni tumenyaga uria tugwika tondu ni ukumenya ni side effect ni stress kana ni mwiri uramenyera ukaheo the right advice. No ukoraga andu aingi mundu aigua kaundu agathie pharmacy iria toikaine tondu toko ndarenda maundu make mamenyeke na no wega agatukania fiu. Koguo ndawa ni cikoragwo na potential ya ku release toxins mwiri-ini na after miaka kadhaa mundu ni afatie gwikwo detoxification tondu thiini wa mwiri ni inire teithagia ku eliminate toxin icio mwiri-ini. Gwendete guka tondu ni ndanona andu especially andu manyua ndawa cia kahinda karaya magikwo detox na ugakora ndagitari arera mundu ucio tiri tukwamba gukuhe detox ya ndawa cithambini kana hitari giteithia-ini guthambia the toxins thiini wa mwiri waku hau niho turigagwo atia. Okay, uria guthiaga ni ati ini naturally nirio rieheragia toxins mwiri-ini niguo riu cigathie through the kidneys and then cikauma. Riu ini tondu rithondeketwo kuruta toxins ya kawaida koguo mundu akinyua ndawa nona ni ongerera ini wira koguo over time ni rinogaga wekwo detox ukoragwo ugiteithia ini kuruta wira waguo kana urateithia liver wira wayo niguo umihethe support iria yagiriire no ta machine ni tutitwaraga ngari garage all the time ni tondu turenda ku make sure ngari iyo ni irathi uria kwagiriire na also ku enhance kindu twitaga longevity kana guikara maisha maraiharaihu koguo no the same thing wateithia liver kuruta wira wayo riu ona system ici ingi ni gukora ni ciraruta wira uria kwagiriire unless kwina thina ungi ndagitari atoi no oko no kunyua ndawa mundu eka detoxification especially professional tondu ucio ni undu ungi tukwarireria andu ingi maigua detox magathie na matiwe no ureka kurathie atia niki exactly mureka kogo ni important gukorwo very specific drathie
detoxification haha na haha tondu turenda kuruta kina mwiri-ini kana goal itu ni ko achieve a certain kana ko kinyia kiwango fulani ya kindu mwiri-ini koguo cio ni undu andu mabatie gwikara makiroraga. Okay, haya nituke haha kindu ureta drug to drug interaction na maundu maingi uratariria ngucira turigie na ihinda ria kumirora na no nyende mwiroreri hita ringi haria ni ngwiri uraigo turanyita haria ungeigua ni uranyita no gathie na mbere na kiuria kana gathie na mbere na kwenda kuhinyirio makiria 224888 ni namba itu open na ginya thini wa social handles citu ni ugutukora nituke haria uhoro wigie riri kindu ta overdose of drugs mundu ni anyua dawa makiria moria fatie kunywa turoka na mutaratara twambiriria haria ha cosmetics twarikia ha all medicines ni tuka ha kindu ta ki overdose reu uguo uria tugire initially ni ati dawa kawaida citire thina no ukoraga mundu akauga ni ndiganirwo ya rucini riu gwika ati areke ndukanie kana reke cia rucini nywe hwaini niguo cithondeke uria gubatie no mundu abatie kufuatirira uria ndagitari amwirite mundu angikora anywite overdose tuge maybe nia ni mahitia ni mekikaga tari mundu agikura ni ariganagirwo ugakora wa muria ni unyuire cia rucini ndaramenya kogo riu mukaboco kumuhe iria ciho tondu riu mutiui uria hau hathiaga ni ati murwaru ucio abatie ku observe kana kurora uria kuigwa after anywa dawa icio oko gutire na a major side effect riu no akiendere tu na kawaida uria anyuaga no angigwa kaundu kageni he bata wa guthie thibitari ucio niguo ndu wa mbere wa overdose iria twitaga home based treatment na ni kuri riu muthemba ucio ungi wa mundu ni araigwa ni aremereirwo ni maica riu akauga anyue dawa 10 niguo akue riu ungikora mundu ni anyuire poison tumite riu hau poison tondu iyo ni the intention ndiuma kuhona yuma gukua riu hau atwaragwo thibitari ni nguririkana hindi iyo ngino watwirire ati poisons either no ihonie ona tukimitaga poison ni ri wega wayo no ihonie eno the other hand no ikiatia no ithukie kana yurage koguo mundu angikorwo riu ni anyuire icio ri no ya andu mageragia kumukiria makamuhe iria angi makara angi mai especially ta dawa ya bia iyo ni andu mamenyerete muno kunywa but thiku ici cases icio ni ciikite ate ni cinyihanyihite kana cirio kuo ni ciongererekeire I stand to be corrected thaici niguo cie nyingi tondu no ya andu mena baru makahuthira ti dawa kana makahuthira kindu tofauti ikoragwo mutukanio wa indo nyingi ugakora tariu region iria makuragia irio ri tariu Narok ni kuri cases nyingi muno cia poisoning kana andu kunywa dawa cia ng'ombe dawa cia mugunda tondu icio nicio mena cio kuu no woka riu tariu central ugakora mundu ara overdose kindu agurite pharmacy ni kana kindu ararorire online arauga reke nywe no niwe kundikiria na ihenya koguo ugakora cases icio ciikuo by the way na ni nyingi ni undu wa kindu tureta mental health illness ugakora mundu ena depression akaremwo kuthie kwi ndagitari uria wagiriire kana akaremwo kwiyaria riu akona njira iyo niyo njega koguo mundu tocio angikorererwo ni important kumutwara thibitari ona ndabatie kuhutio tondu ndui ni kianyuire onoko ni uiri ndui uria ungi reverse thini wa mwiri wake no oka thibitari ono ndo wa mbere mekaga ni first aid makageria gu stabilize murwaru ucio niguo ndakae gukua and then kuma hau makahurira thimu as a toxicologist niguo thie ngaheane kindu gitagwo antidote antidote ni kindu gia kugarura dawa iria anyuire ria mbere koguo riu by the time ni ndirahurirwo thimu ri ni mageretie gu stabilize murwaru uria koguo andu ni mabatie kumenya ati uhoro wa makara iria mai ucio ni wathirire riu ni andu ni muhituke ni mahinda ni hindi riu tucari uhoro wa dawa iria ciagiriire taru ni ukuraga andu mena sulfur penicillin reaction iyo tungimiiga category ni iriku is it not to are they toxins kana ni how
reke mĩcarĩrie handũ tũngĩmĩdefine raha. Yes, we know it is a reaction kana nĩ drug reaction, no he handũ ingĩhutania na toxins na kĩ aca ti related na toxins. Iyo na nĩ section ya specialist wa allergies tondu ikoragwo tu mwĩrĩ wa mũndũ ũcio ndũraiguana na ndawa ĩyo. Koguo o hingo anyua iyo ina tuge penicillin kana sulfur, ugakora mwĩrĩ nĩ ura produce indo iria citriggaga the allergic reaction. Na andũ arĩa makoragwo na thĩna ũcio nĩ moĩ atĩ ũngĩ expose this time ikoragwo worse than muthenya ucio ũngĩ. Rĩu meragwo ona wathiĩ thibitarĩ uga kĩrĩa we allergic to, onoko we allergic to mutu kana cai whatever, gutire ati no andũ amwe mugaga riu nĩ ngũconoka ndauga ndi allergic to ndagĩtarĩ nĩ ta ndĩramũthumbũra na we ndũramenya nĩ right yaku ndagĩtarĩ gũkũrigita, koguo mũndũ ndagetigĩre. Yani there is no shame in kuga nĩ ũkoragwo, yani tweherie thoni ya gwĩtĩkĩra kuga atĩ he kĩndũ gĩgũthũkagĩra kabisa. Ona nginya wathiĩ githĩ ona mũndũ ndathiaga ageni ũkaigua he mũndũ ũrenda na ironi, ũyũ ũngĩ ndanyuaga ngamũcamũro, ũyũ ũngĩ nake anyuaga ageni me wĩra bano nĩega makorwo marĩ kĩrathimo. So ngwĩciria nĩ tũkũrĩkĩtie hau ha medicine hau ha dosage. Reke tũke harĩ air rĩera. Alright, rĩera mũno tu interactaga na thumu ũcio hingo ĩrĩa andũ marahũra irio ndawa kũrĩa macagi-inĩ, tondu ukoraga nĩ maracihũra nĩguo cieherie nyamũ kana wadudu mehere, no matiĩkĩraga nguo iria cibatie. Ta rĩu na ithe matiambaga gũtukania, magĩtukania mũndũ abatie gũkorwo na gloves. No ukoraga mũndũ ona rimwe nĩ aratukania na moko kana akauna ngũ hau akatukania, magacoka magekĩra gĩbũyũ arabu makanjia kũhũra ndawa. Nĩ ũhoro very important gwĩkĩra mask, na nĩ kũrĩ mask iria ciĩtagwo agricultural grade, tiria twatũmagĩra hingo ya COVID. Nĩ harĩ iria cibatie gũtũmĩka hingo ĩyo ya irrigation kana ĩtagwo tuge fumigation, tumĩte fumigation kũhũra ndawa. Kũhũra ndawa. Koguo mũndũ angĩhũra ndawa icio mĩaka mĩingĩ na ndarehumba ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũkoraga mena mĩrimũ tofauti. Ta rĩu no wone mũndũ ena lung cancer kana ona mĩrimũ tu ya gĩthũri nĩ ũndũ wa gũtinda ndawa-inĩ icio. No na andũ arĩa mahũraga ndawa mahũa-inĩ kana iria tutaga flower farms nĩ mabatie gũkorwo na nguo iria ciagĩrĩire, tondũ nona wĩra wao ũra involve ndawa hingo ciothe, ona greenhouse. Nguo icio nĩ very important. Andũ monaga ta ciĩna goro, no ci protectaga mũndũ kumana na mathĩna maingĩ ma future. So twacokereria nĩ ũkũtwĩra atĩrĩrĩ polypharmacy nĩ ũgweteire, na ũrĩa hihi tarĩngĩ mũndũ no akorwo aranyua ndawa mĩthemba mĩingĩ, tarĩngĩ tuge tarĩngĩ he mũndũ gũkorwo ena chemotherapy na aranyua ndawa, ena pressure na aranyua cia cukari, ena kĩ, kũnyua mĩthemba mĩingĩ ya ndawa ũrĩa kũngĩmũ affect tarĩngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wake, tondũ ũrĩa turanyua ndawa tũrĩ noguo toxins cirathiĩ harĩa no ũcoke ũtũre nginya gacohi. Nĩkĩ gĩtũmire ũriganĩrwo nĩ andũ a gacohi kana gacohi nĩ toxins? Nĩ ĩrĩkũ tũgũthondeka ndĩgathũkie andũ aitũ? Nĩ ĩrĩkũ ĩtakũmate maitho and all that? Na hihi kĩndũ nginya ta thigara, are they toxins? Hihi tarĩngĩ ũrĩkoraga mũndũ nĩ agutia bangi na ndiũĩ nĩ kĩ, ndiũĩ kana no nĩ observate ũguo, but nĩ ũrĩ wa notice mũndũ angĩkorwo nĩ ahũthagĩra perfume na ona thithi no ũkoraga aranunga ka perfume kau. Ndĩrogora maci ndũhĩtĩtie mũno. Ndũhĩtĩtie mũno. What is it that kĩndũ kĩrĩa twa consume nĩ ũkoraga nĩ kĩrauma thĩinĩ wa sweat-inĩ yaku, kana ũgakora it is somehow associated, and especially andũ ta ithuĩ arĩa tũhetwo kũnunga, ona atĩ nginya ndĩ haha no njigue kwa mwĩroreri gũkĩnunga cai ũratherũka riko, nĩ ũhotaga gwĩka atĩa kũ-discern mĩnungo ĩyo. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ hihi tarĩngĩ ũraigua no wende kũũria kana gũtwarithia na mbere? Toxicology, toxins, maũndũ macio, poisons, ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa matũkoraga rĩera-inĩ, ũrĩa wa-affectagwo tarĩu nĩ ũkũigua atĩ nginya maguta marĩa twĩhakaga, nĩ ngũriganĩirwo, ona gũtuĩka tuma harĩa ha cosmetics andũ nĩ menjibilitire ũgakora nĩ acenjirie ngothi, ti ũrĩa ũramuonaga hana. Ningĩ after mĩeri 3 ndiũĩ kana nĩ maguta mathiaga magathira, ngothi ĩgacokora ũrĩa ĩrarĩ. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 3 2488 ndũgathiĩ haraya.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke we. My boy. Woko negwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ne ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area. Maere emaria. Neighbor ri yaria. Kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Rĩa tũkũharĩrĩirie inoro hwaĩ-inĩ mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ kũmenereria kũragwo kwa Charo Bobu, ambunge gũtukũra na mbara ya mwĩrĩ makĩhĩtanĩra ciĩranĩro cia Ruto. Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima. Ni kweli ama si kweli? President gũcemania na atongoria matũra kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. That State House has become the theater of absurd. It is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na Gachagua kũruta Ruto mahĩtia nĩ mĩcemanio yake thingira-inĩ wa Iregi akiuga nĩ ya kũhe andũ mahaki. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends or romantic escape. Or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wathi forithire ukauga ni first lady mena ndegwa mapesa mageragia kuraga lea wakira njire atiriri ngwete o ndegwa mapesa wiki ucio mundu rume na nigwa tumorire watura haha uririte nyundu wake ndwiciragia we. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya.
tugicoka thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ tũgĩthiĩ na mbere Dr. Mercy na nĩ toxicologist no ngwĩrire ũguo njoke ngwĩre atĩ toxicology andũ arĩa mathomaga nĩ nyonaga interns nurses mũgĩtwandĩkĩra mũgatwĩra nĩ mũroya notes rĩu koguo haha ũguo nĩ mũgũcoka gũtũrĩha school fees tondũ nĩ ũru mũno tũkamũthomithagĩria TV nĩ mũgacoka inyuĩ mũgathiĩ mũkandĩkwo mũkambia kũrĩa kamũcara mũrĩ o ika hawi koguo tũrorie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ polypharmacy. Polypharmacy ndarĩrie mwĩroreri nĩ gũtũmĩra ndawa nyingĩ at once na tugire atĩ thĩna ti ndawa icio nyingĩ tondũ tuge mũndũ ena mĩrimũ tena kana ona ĩrĩ nĩ ekoraga rĩu nĩ andĩkĩirwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ na ndawa icio nĩcio cibatiĩ kũmũteithia na twakiuga no mũhaka mũndũ eke kĩndũ gĩtagwo review after 3 months 6 months kana rĩmwe ona ndagĩtarĩ nĩ ugaga thutha wa wiki 2 thiĩ ũke no mũndũ ũrĩa ũratũmĩra ndawa nyingĩ over kahinda karaihu na hatirĩ ũndũ ndagĩtarĩ wake angĩka tugire nĩ important thutha wa mĩaka ĩigana ũna kana thutha wa ta mwaka ũmwe ageka kĩndũ gĩtagwo detoxification nĩguo tũgateithia ini kũruta wĩra waguo no kĩrĩa important nĩ gũthiĩ review tondũ thaa ici thoko-inĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga fixed dose combinations ũgakora ndawa ĩmwe no ĩna ndawa 3 thĩinĩ koguo wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku no akwĩre atĩrĩrĩ he ndawa ĩrokire market-inĩ na nĩ combination ya ndawa 3 koguo handũ ha kũnyuaga ndawa 7 no tũkũtinĩrie cikorwo 4 tondũ rĩu 3 ciĩ thĩinĩ wa ndawa ĩmwe no andũ arĩa mena kĩu twĩtaga polypharmacy nĩ important kũrora ona kĩrĩa mũndũ ararĩa tondũ rĩu rĩmwe hatirĩ ũndũ ũngĩkwo na ndagĩtarĩ tondũ nĩ arenda gũtũma mĩaka yaku ĩtuĩke longer kana elongate your life ĩingaingĩhe koguo rĩu ũngĩkora rĩu nĩ wandĩkĩrwo ndawa nyingĩ na hatirĩ ũndũ kũngĩkĩka rĩ rĩu ũkarora mwena wa irio kana ũkarora mwena wa kĩrĩa ũranyua kĩrĩa ũrarĩa nĩguo ũkalimit kana ũkanyihia interaction iria twarĩrĩirie harĩa gabere. Okay. Haya nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũkwenda twarie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo autism na ũrĩa rĩmwe ĩkoragwo related na genetics na maũndũ mangĩ ma toxins. All right. Autism the main cause ĩkoragwo genetic no nĩ harĩ another cause ĩkoragwo ĩtagwo toxin related na ĩyo rĩu nĩyo sector yakwa. Ũngĩthiĩ mabũrũri ma nanja mũndũ atanathiĩ kũgĩa mwana kana tuge nĩ arabanga kũgĩa mwana nĩ aroragwo kana ena toxins mwĩrĩ-inĩ tondũ toxins imwe nĩ ci-interactagi na hormones iria ci mwĩrĩ witũ na cigatũma mũndũ agĩe mwana autistic. Marora genetics hatirĩ kĩndũ koguo the next thing ũgakora rĩu nĩ toxins na mũndũ angĩkorwo ena toxins icio rĩ no kwamba gũcieheria atanathiĩ even through conception na ona mũndũ angĩkora rĩu nĩ agĩire mwana autistic rĩmwe nĩ mokaga kũrĩ niĩ tũgeka analysis tũkarora nĩkĩ kĩngĩkorwo hena thĩna na tũkamahe some of the ndawa kana tũkamera ũrĩa mangĩrĩa ku improve the outcome. Nĩ njĩraga andũ ti kũhonia tondũ ũkoraga mũciari nĩ aroka ena expectation mwana rĩu nĩ akũhona na akorwo sawa no kĩrĩa twĩkaga nĩ ku improve outcome kana oko mwana ũcio ndararagia ukona rĩu nĩ arambĩrĩria kwaria oko nĩ arakoragwo na panic attacks kana nĩ aramakaga mũno ugakora rĩu ĩyo nĩ reducete. That is by kweheria toxins iria ciĩ mwĩrĩ-inĩ. Koguo andũ arĩa mena ciana icio autistic rĩmwe nĩ important kũria opinion ya toxicologist tondũ nĩ tũmenyaga nĩ twĩkaga analysis first tũgacoka rĩu tũkamenya ũrĩa tũgwĩka. Okay. Haya na ningĩ haha hegiĩ mawĩra matiganĩte occupational hazards tarĩu tuge tarĩngĩ arutu a wĩra arĩa mararuta kũndũ kwĩ mawĩra me marangi nĩ kũndũ kwendagio thigara nĩ kũndũ hihi tarĩngĩ maũndũ macio mothe thimiti kũndũ kwendagio marangi maũndũ ma mĩako mekũhutanĩria hana ũhoro wa toxins Mercy. All right. Tũmĩtaga occupational toxicology tondũ o-interactagi na thumu icio rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku. Ta rĩu he andũ marutaga kambuni-inĩ cia gũthondeka ndawa
na nĩ ndawa ĩgĩthondekwo ĩkoragwo combination ya indo ta ithano ũguo koguo mũratukania ĩno na ĩno na rĩu mũratukania volume-inĩ nene mũno tondũ tuge nĩ mũrenda gũthondeka 100,000 tablets koguo nona icio cigũkorwo tucitaga excipients kana ũrĩa tũkĩruga twĩtaga ingredients ũgatukania nyanya gĩtũngũrũ kĩ koguo nĩ cikoragwo cindo nyingĩ nacio nĩ mahũragwo nĩ mĩtutu ĩyo tondũ most of them ikoragwo in powder form nacio nĩo njugaga nĩ mabatie at least gwĩkĩra some mask na nguo iria ciagĩrĩire na gũkorwo na conversation ĩyo kana kwaria na their boss regarding that tondũ no ũkore mũndũ nĩ aruta wĩra mĩaka 10-15 agĩthiĩ mũciĩ rĩu kũritaya ũgakora rĩu health yake ti njega tondũ ndekire ũrĩa abatie gwĩka hau gabere-inĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ construction neno nĩyo culprit kana ĩno nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo na toxins mwĩrĩ-inĩ wao ta rĩu andũ arĩa mahakaga rangi andũ arĩa makoragwo mĩako-inĩ yes arĩa maraka shell nĩ gũkoragwo na the outer shell acio mainteractaga tuge na cement and then nĩ kũrĩ arĩa marutaga wĩra wa thĩinĩ ta rĩu interior designers na nĩ interior designers aingĩ makoragwo okay not aingĩ no nĩ kũrĩ women rĩu ta rĩu acio ũgakora mena thĩna wa hormonal imbalance na ndaramenya nĩkĩ tokona nĩ arĩaga healthy nĩ athiaga gym ndehakaga makeup no bado kwĩna toxins mwĩrĩ-inĩ wake nĩ tondũ harĩa occupation-inĩ ndanekĩra nguo iria ciagĩrĩire na ndanakorwo keen ta rĩu tũngĩhaka rangi gũkũ rĩ gũbatie gũikara thikũ cigana andũ matanaingĩra tuge nyũmba nĩ yahakirwo rangi 20 years ago nĩ ibatie kũrorwo kana ĩna mold ndiũĩ kana nĩ ũrona indo iria cikũragĩrĩra rũthingo-inĩ cihana tagĩrĩ tarĩ kĩmist ũguo kĩbi rĩu icio nĩ mold na cibatie gũthondekwo in fact nĩ mũrimũ ũbatie gũthondekwo nginya ũhone tondũ icio ciaingĩra thĩinĩ wa gĩthũri nĩ citũmaga mũndũ agĩe mĩrimũ tofauti ũgakora mũndũ nĩ okerire na ndarahota kũhuhia mwarora ndarĩ asthma ndarĩ covid gũtirĩ kĩndũ kumbe nĩ kĩrĩa nĩ mold icio ciraingĩrire thĩinĩ wa mahũri na twĩraga andũ o mũthenya wokĩra hingũra dirisha tondũ rĩera rĩu rĩaingĩra nyũmba-inĩ rĩ ũgakora kwĩna circulation njega no kwĩ andũ moigaga aca ndirenda kũhingũra tondũ wa maybe mosquitoes kana andũ nĩ marĩ different reasons no circulation ĩyo ya rĩera nĩ important kũhingũra dirisha gũthambia rumu icio at least every week tondũ tu tũnini ũgakora nĩ tũrateithia tondũ tũtũ tũnini rĩ tũkũ include indo iria tũhũthagĩra gũkamũra nguo tũkũhũthĩra disinfectants gũthambia na hihi tarĩngĩ maũndũ macio mothe nĩ kĩndũ hiki gĩtũrehera toxins mathabuni ma gwĩthamba ũrĩa twendete mathabuni ma kũnunga ma gwĩthamba mũndũ toguo gweteire nĩ oire maguta ma kwĩ bleach nĩ bleach mwĩrĩ rangi ũgacenjia kũndũ kũmwe kũrĩa kũngĩ nĩ ũregire alright hau ha nguo rĩ products icio cienyewe ti toxic no ũngĩhũrĩra nguo handũ enclosed kũrĩa andũ ta rĩu maybe wĩna bed sitter ũkaingĩra hau thĩinĩ wa bafu ũkauga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhũra nguo ũgacook haha nĩ ũcokire whites na bleach haha hena fabric softener kana ĩrĩa fabric softener hena detergents koguo hau mũndũ ehingĩrĩirie bafu-inĩ ĩyo ũmenye nĩ are exposed to toxins koguo tugaga atĩrĩrĩ we wenda kũhũra nguo na indo nyingĩ tofauti rĩ hũrĩra nja na make maisha easier thikũ ici kwĩna kĩndũ tũreta organic products kana natural products wathi kũrĩa matuka-inĩ nĩ ũgũcikora ti nyingĩ no ciĩho icio citikoragwo na any external kĩndũ yani kĩngĩtũma mwĩrĩ waku ũtuĩke affected no before then rĩ mũndũ no atũmĩre kĩrĩa nakĩo no akageria kũthambĩria nguo nja ũhoro wa kwĩhaka nĩ tugire andũ nĩ mabatie kũreduce lotions kana maguta mathabuni
uria ngugaga that the young generation thikũ ici mareka kĩndũ tũreta self care. Ta rĩu Sunday mũndũ akauga nĩ mũthenya wakwa wa kwĩrora, ũkatũmĩra products hakuhĩ 10, nĩ wega kũ limit tondũ o ũrĩa ũratũmĩra products nyingĩ noguo mwĩrĩ waku ũrathiĩ ũkĩabsorbaga, na nĩũĩ skin nĩyo the largest organ in the body, koguo nĩ absorbaga indo ici na ihenya mũno. Na by the way, andũ acio the younger generation arĩa me in their 20s nĩ ũkoraga mena hormonal imbalance mũno. Na ti ũndũ maybe mũndũ nĩ anyuire ndawa kana ona drugs, ũgakora tu nĩ ũndũ wa gũtũmĩra products nyingĩ. Koguo ĩyo nĩ ĩrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo keen. Ko nginya maguta marĩa twĩhakaga mũndũ akamenyerera. Na ũkalimit ũkauga ngũtũmĩra mũthemba ũmwe ndore ũrĩa mwĩrĩ wakwa ũkũreact, arafu uko ndĩ sawa ngenderea. No wona watukania 5 rĩ ndũrĩmenya nĩkĩ gĩkũrĩire hau naho. Ona nĩ njiguaga Mũgĩkũyũ akĩmera atĩ ũngĩtukania njohi nyingĩ ndwĩka atĩa, ndũmenye ĩrĩa ĩkũrĩire. Gwĩciria nĩ kamũratina na tarĩngĩ nĩ kanyamũ kangĩ kũgũrirwo na hau taramenya kana nĩ kabutha kana nĩ karĩkũ, na nĩ gũigua ntwaro gũtirĩ njohi njega. Thigara atĩa? Tondũ no make mũno tũngĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ toxicology na toxins, tutahutĩtie thigara ĩrĩa ĩkoragwo na makĩria ma chemicals na kana toxins makĩria ma 3,000. Thigara nĩ tũĩ kategori-inĩ ĩrĩkũ he? Nĩ tũĩ nĩ a drug first of all. Koguo mũndũ akĩmĩtũmĩra, mostly andũ matũmagĩra ĩta leisure kana gwĩkenia. Na thigara nĩ ikoragwo na toxins nyingĩ iria ciafectaga ũrĩa ũranyua na ũrĩa ũrahuhĩrĩrio. Ũkoraga andũ acio erĩ me risk-inĩ, na hau nĩho thigara irehaga thĩna. Na nĩ tũĩ ona nĩ ĩkosagia lung cancer. Nĩ tuonaga mbica ona ciĩ njore thibitarĩ-inĩ kana nduka-inĩ ĩgĩkuonia thigara ĩno nĩ harmful to your health. Poster icio nĩ cikoragwo kuo. Koguo mũndũ akĩnyua thigara, whether nĩ amwe maugaga the best quality ndĩrĩ na toxins, whether nĩ best quality kana nĩ worst quality, then thigara nĩ it's one of the drugs that ĩtũmaga andũ magĩe, for example, toxins and mostly actually lung cancer. Nĩ tũkĩharĩ kĩndũ ta perfumes, marashi ma kwĩhaka kũnunga wega, yes, spray cia njuĩrĩ. Nĩ harĩ ũndũ ingĩ twĩkĩra toxins thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ kahora tũtekũmenya. So marashi kana perfumes iria andũ mehakaga rĩ nĩ cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo preservative, tondũ nĩ wonaga yugaga for example expiry date nĩ 25 tuge 28, nĩguo perfume ĩyo ĩikare nginya 2028 rĩ nĩ mongereire chemicals, na icio chemicals nĩcio cikoragwo na thĩna. Na rĩmwe nĩ ũkoraga perfume icio citiandĩkaga atĩ this is a toxin, ikoragwo na rĩtwa very hard. No ũngĩthiĩ Google indo icio cikoragwo ciandĩkĩtwo hau thutha, nĩ ũkuona yandĩkĩtwo wega mũno. Ĩno nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe thĩna ũyũ. Arafu nĩ andũ a beauty magĩtwĩraga ta rĩu perfume nĩguo ĩikare kahinda karaihu tuge rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, matwĩraga haka directly on the skin kana ngothi-inĩ directly. Rĩu ũkoraga perfume ĩyo nĩ ĩraingĩra directly into the bloodstream. No na last time nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa tũnyamũ tũrĩa andũ mehakaga gũkũ makwapa-inĩ. Tukiuga imwe nĩ cikoragwo na aluminium. Na aluminium ĩyo nĩ thiaga ĩgakwama haha tondũ hena blood vessels. Na nĩ gwĩkĩtwo research ĩkonania aluminium ĩrĩa ĩkoragwo tũnyamũ-inĩ tũu nĩ ĩkosaga nginya breast cancer. Tondũ ona ũra-apply directly ngothi-inĩ. Koguo perfumes na beauty products nĩcio one of the major culprits ya ku-interact na toxins. Okay, tũgĩũka gũtiriha hihi tarĩngĩ nĩgetha twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, hihi tarĩngĩ nĩ ũtaaro ũrĩkũ ũraigua tũtinahutĩrĩria wa toxins, toxicology, na no wende tũmenye? Ũhoro wa kũthambia matunda wega na kũrora mboga iria tũragũra. Thikũ ici wathiĩ kũrĩa thoko-inĩ nĩ ũraigua andũ makĩaria makauga size ĩno ya nyanya nĩ ya
greenhouse size ĩno nĩ ya mũgũnda koguo no wega mũndũ angĩhota kũrĩa indo organic ni kana indo iria cikũrĩte ukionaga nĩcio ici kana indo iria ũkwĩrwo nĩ mũndũ wa thoko gũra ĩno tondũ ĩno nĩ ya mũgũnda nĩ wega gũtũmagĩra irio mũthemba ũcio handũ ha gũtũmĩra iria cikũrĩtio na ndawa nyingĩ na ũndũ ũngĩ njugaga nĩ atĩ mũndũ kĩrĩa agwĩka ena mĩaka 20 30 40 nĩ tũkuona the results 50 na 60 ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ emenyerere mũnini tondũ ndũngiuga rĩu ũkwanjia gũthiĩ gym wakinya 40 years tondũ rĩu nĩ wanjia tuge nĩ wanjia late no ũngĩanjia 20 by the time ũrakinya 40 rĩ ona mwĩrĩ waku nĩ wanjĩtie kwĩrenew kahora kahora koguo nĩ uhoro wa bata nginya andũ arĩa anini uthomithio uhoro wa kũrĩa wega uhoro wa kwĩrora na uhoro wa kũmenyerera tu mwĩrĩ tondũ at least mũndũ angĩmenyerera in their 20s and 30s ukoraga rĩu 40s gũthiĩ rĩu na kũmbere nĩ akoragwo na a better lifestyle. Good. Nginyagia hau tũkwamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Githomo kia umuthi thumu muno muno wigagira mwiri-ini witu kugerera njira ya irio iria turaria mai maria turanyua riera-ini ona kana ngothi-ini unginyua dawa na gikiro kiria gitagirire dawa yo ituikaga thumu na ikambia guthukira handu ha gukuhonia imwe cia indo iria cingirehera mwiri thumu ni mutu wa bebe utari nyomu kana itari nyomu iria twitaga aflatoxin ona maguta ma kwihaka na indo cia kwigemia mwiri-ini nicio makeup kana cosmetics ondo mwe na irio njikaru muno friji mundu aginyua thumu mutengerie thibitari na agikorwo karatathi kana shufa ya dawa iria anyua hau uthie nayo niguo ndagitari ahote kumitambura na ihenya na makiria. Turirikanie riu kuria tugiukura Dr. Masina kaundu kangi ungienda kuga ka mwisho. All right. Ni ngoragwo Westlands aria hetagwo Western Heights andu mabukagi on appointment basis na mundu oka ni tuhotaga kwaria tugeka blood test cia toxicology imwe ciikagwo Kenya iria ingĩ nja wa bũrũri kũringana na the complexity kana kũringana na ũritũ wa thĩna ũrĩa mũndũ enaguo na andũ aingĩ nĩ moragia rĩu no ũbatie gũka kuona toxicologist na njugaga mũndũ ũranyua ndawa nyingĩ mũndũ ũthiĩte through chemotherapy tokorwo ena cancer mũndũ wĩna mũrimũ wa sukari ũtara controlika no oke tondu andu amwe ni mahotaga ku reverse ungikoria ndagitari arakwira ni ukuhota ku reverse thina ucio kana mundu a interactete na toxins tondu andu ni mewe by the way toko mundu ni ableachete arutaga construction ni ario na thina wa autism kwao koguo mundu wothe ona mundu tari na thina wothe ri no uge atiriri ndirenda gukorwo na toxin mwiri-ini wakwa reke thie nyone toxicologist na wega wa toxicologist ni ati twikaga wira professional ati ungikorwo na kiuria ni tugugutariria scientifically na tutirahura kona ona results niturakuonia nicio ici koguo no wega kuona toxicologist na ni area jeru andu matioi no o uria turathi tukiaragia ri andu ni maramenya andu meguthie mataukite na hindi ingi uka tugacokia kiuria na nje cia mwiroreri witu uguo ni kuga ati 22488 tutigutigoire hau thini wa social handle citu ciothe ni ukuhota gutwariria na nigetha uhote gukorwo ati we muhari wa mbere gukorwo ni urateithika na tabarira citu na kiuria giothe urenda kuria horo wigi toxins toxicology na poisons ciothe no uhote gukorwo gituria nginya hindi ingi ni tukaingirira makiri iguru ria dawa uria tuiga nginya dawa miaka 3 wacoka riria ukaturwo ni mutu ukamicokerera ithe na hoto horu nitubatie kurora nitukaingira ndiramenya hau ndikwendaga turore tondu ndiramenya nitungiingira muno na mathaa marimwe matituitikagiria maya matitagirira nginya muthamaki ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na wina umenyo ukirite mundu ucio rigitwo hamwe ni ukuhota gwithaitira makiria gukira mundu ucio tari na umenyo ru no wamenya na hani ithari gima utarihaga nikio ngwiraga ni utonga uyu ndugurikaga na koguo we tondu ndirabatara nginya kuriha consultation kwa Inoro TV wira waku no go tune in ugatweterera mathaa tugoka na nigetha tugakurehera tabarira ino. God bless you. Kwa heri.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia. Ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy Refill. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka kuririkania ati turi ona mugunda guku Sagana na mugunda witu ndirakwirire we mita 100 tu kuma barabara-ini nene ino yumite Makuta no igithie na Sagana town. Thitima ni uraciona haha, mai nimo maya, kwina ma project na kwina maya makura kuma rwe makurima. Plot ni cia 50 by 100 na wagura cash ni 850 na installment ni 895. Twina migunda kundu kungi kuingita Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ugete ni ati ndarenda guikarania nawe na ndari undu araigwa ni undu waku na thina waku uga uguo ni uriku wendo thiraga tondu mundu ni uguo undu ta ucio ni wana uriku rageni rageni kunda asha le Shesheni ya Inoro TV. Ria tukuhaririirie Inoro hwaini. Mawakiri guku bururi-ini gutabania mirurungano ya thayu kumenereria kuragwo kwa Charo Bobu. Ambunge gutukura na bara ya mwiri makihitanira ciiraniro cia Ruto. Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima.
Ni kweli ama si kweli? President gucemania na atongoria matura kuma county-ini ya Murang'a. That State House has become the theater of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na Gachagua kuruta Ruto mahetia ni micemanio yake thingira-ini wa Iregi akiuga ni ya kuhe andu mahaki. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uratwirorera wa gatano wa kiumia giki tariki 12 mweri wa kenda mwaka wa 2025 na ngakugeithia na ngakunyita ugeni thiini wa mutaratara wothe wa mohoro maitu ma Inoro hwaini muthenya wa umuthi tukiaririria maria mothe twatinda tugikumathira kuhitukira andiki itu a mohoro kuma kundu gutiganite nie njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui ino mwathiriri na njira ya ciiko thiini wa mohoro ma umuthi ndakunyita ugeni oringi witikire gutwarana hamwe na ithui. Tukiambiriria ni ati kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK riu ni mahandite mateta kuri munene wa borithi Douglas Kanja makiuria maabitha a borithi gutafanio thuthuria wa naihenya iguru rigie gikuo kia wakiri Matthew Chalo Bobu uria wahorirwo rithathi na akiuragwo wa keri wa kiumia giki makiaria hindi ya mirurungano wa thayo iria matafanitie kwanjiriria igoti-ini ria Milimani o nginyagia gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Mawakiri aya maugite ati marenda kumenya kuria ningi uthuthuria wa gikuo kia Bobu ukinyetio kwa ndagika eno. Mwandiki witũ Maina wa Kihara no rambĩrĩria na riboti iyo. Kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK ni gitafanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ mĩena ĩtiganĩte guku bururi-ini magĩtetia kũragwo kwa mũruna wao wakiri Matthew Chalo Bobu ũrĩa ũragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi arĩ ngari-inĩ yake wa kerĩ kiumia gĩkĩ. We are demanding immediate investigations into his death. We want periodic updates. We want the police to carry out thorough investigations and to update the law society that they have since arrested the perpetrators and that we want to see them in court so that we can see those who attempt to take the law into their hands. The police in this republic have a lot of resources, they have a lot of expertise, and they are able, and they have shown it, they are able to bring perpetrators of such crimes to justice in a very short time. I personally have had the assurance of the Director of CID on this case. We hold him to that assurance. We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible. Mamwe ma mateta maria mahanditwo ni uthuthuria kinyi wa gikuo kia Bobu, thirikari kuheana mwerekera wa naihenya haria uthuthuria ukinyite, na thirikari kunyitania na kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK guthondeka mitaratara mirumu ya ugiteri wa mawakiri na aria marutaga wira ruhonge-ini rwa macira. To implement urgent protective measures to guarantee the security of advocates across the country, particularly those handling sensitive matters. Chalo represents so many other fallen Kenyans. Lest it be said that lawyers are only concerned about one of their own. We are concerned about every Kenyan who has been failed by police bullets, sometimes masquerading as people on motorbikes, people who meet and plan to kill others. Oho ni maikite ihoya kuri ruhonge rwa thuthuria gutigirira wabici ya Bobu kuria arutagira wira ni yaheo ugiteri wa kuigana niguo kwaga guthoga fairo cia macira mangi maria marathiaga na mbere Bobu atanoragwo. We are asking the LSK to take the lead when the police is approaching the office of Bobu Chalo, to approach it in a manner that accords respect to the doctrine of confidentiality. Mirurungano eno itafanĩtio icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta Nairobi, Machakos, Kisii, Bungoma na gĩcigo kĩa Rift Valley. Mirurungano ya thayũ ĩrĩa ĩtafanĩtio nĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK magĩtetia kũragwo kwa ũmwe wao Chalo Bobu, makĩũria thirikari gũtabania makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa matafanĩtio gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Riboti iragithie na mbere na no tũgũkorwo tũkĩmĩonanga gwa kahinda rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere.
Abugere kaunti-inĩ ya Kisii rĩu nĩ matukuranĩte wega thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko makĩũrania ciĩranĩro cia President William Ruto. Mũmbunge wa Kitutu Chache North ũrĩa wĩkaine ta Japheth Nyakundi haremirwo gũkirĩrĩria mũrunawe kuma Kitutu Chache ya mũhuro Anthony Kibagedi na anjĩrĩria kũingĩrĩra President William Ruto akiuga atĩ ndakinyanĩirie ciĩranĩro ciake na ningĩ ndaragia ma thĩinĩ wa atongoria angĩ arangĩri ao oro ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩguo maingĩrĩire na nĩgetha kũgirania erĩ aya gũthiĩ na mbere na gũtukurana makĩria. Erĩ aya mauma thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko rĩa nyina wa ũrĩa warĩ Governor James Ogwae mwena wa Kitutu Chache ya Rugongo. President William Ruto rĩu no athiĩte na mbere na gũtabania mĩcemanio thĩinĩ wa thingira wa iregi ũmũthĩ agĩcemania na atongoria amwe kuma kaunti-inĩ ya Murang'a na akĩonekana ningĩ kwĩyamũrania harĩ ndereti ya gũtwarithia na mbere ũkabira. Ruto ningĩ nĩ athukĩire mwena ũyũ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ciĩranĩro cia kwambĩrĩria oro hamwe na ningĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia kũguna mũingĩ wa Murang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ithira Nduati wa Mwangi aratarĩria. Ona thutha wa President William Ruto gũtuma ndogo yake ũteti na atongoria a mĩena ĩngĩ na kũrugũria thirikari nyandandũku, we na mũnini wake nĩ mahũndũkĩte na mwena ũngĩ gũthuthĩra andũ a Murang'a rita rĩrĩa akĩnyita ũgeni magana ma atongoria amwe a kaunti ya Murang'a kuma icigo itiganĩte thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto augĩte nĩo mamũthukĩire gĩturwa gĩkĩ na ndaigana kũmatiganĩria. Sasa mimi nataka niwaulize, watu walinipatia kura mpaka nikakuwa rais, nitawachana na wao kwa sababu gani? Ama namna gani, my friends? Na nyinyi, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, simulinipatia hii kazi ama namna gani? Na mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani, si tunaendelea mbele? Ama Ruto nĩonekete kũhunjia ũrũmwe na kwĩyamũrania na ndereti cia ũkabira, akiuga andũ a gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩo gĩtugĩ kĩa ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, akĩmoria matikaingĩre mbathi ya ngayũkano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mwahũ wa atongoria matiganĩte. Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mlima. Ni kweli ama si kweli? Kuna wengine wanafikiria wanaweza kuturudisha kwa ukabila. Mimi nataka niwaambie, kama unatafuta mambo ya ukabila, tafuta dunia ingine, tafuta nchi ingine. Hii Kenya tutashikana vile tumeshikana. Na to ũguo tu, Ruto nĩ athukĩire kaunti ya Murang'a ciĩranĩro mama cia kwambĩrĩria na kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria irũgamĩte na kũrugũria ingĩ njerũ cia kũguna na kũhũthĩria mũtũrĩre aikari a kaunti ya Murang'a. A report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka miwili ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya. Mimi nawavulia kofia viongozi wetu pale Murang'a, timu yetu ya siasa, kwa sababu wamevumilia, wamekaa ngumu, wamesimama kidete kutetea serikali ambayo tulichagua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Nduati. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ okĩrĩire na njĩra nene mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio thingira-inĩ wa iregi nĩ President William Ruto agĩcemania na ikundi cia mũingĩ kuma matũra matiganĩte. Na ningĩ Gachagua arĩtio nĩ thutha wa gũcemania na MCAs amwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ihinda-inĩ o rĩrĩa nake President Ruto egũcemanĩtie na mũingĩ na atongoria kuma o kaunti ĩno ya Murang'a. President William Ruto ica-inĩ ikuhĩ
akoretwo agitabania micemanio na honge itiganite hamwe na muingi kuma matũra-inĩ matiganite thingira-inĩ wa iregi arĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria gũcokia ũnyiti mbaru wake bũrũri-inĩ. Wa gatano, President Ruto agĩcemania na atongoria na muingi wa kuma kaunti ya Murang'a, ũndũ ũyũ ũkĩmenererio na njĩra nene nĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua. That State House has become the theatre of absurd. It is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. But I'm happy that the people of Kenya are focused and they see far. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today. Akiaria mucini gwake mwena wa Karen, Gachagua augite micemanio ino ikoretwo iri gitumiro kia wanangi na uitangi wa mbeca cia muingi iria irahuthika kuha andu thirikari-ini. The other day, William Ruto was complaining that members of parliament are asking for bribes. But he is a briber in chief in this country. The other day, he called the people of Kiambu and spent 60 million shillings. A week after, he called the people of Meru, spent another 60 million shillings. Today, he's going to spend 60 million shillings. He's giving people 10,000 each. That is 180 million. When hospitals in Murang'a have no drugs, when people are suffering because SHA is not working. He called people to State House, not for any other reason, other than bribing him in his desperate move to see whether he can be able to move our people away from His Excellency Rigathi Gachagua. Gachagua oho ni okirire president akiuga gutire tabarira cia uthii wa nambere akoretwo akinyanirie kuri muingi wa Murang'a na mauga o matikwenda 300,000 matingitikira kuoya mbeca nume mbeca ciina thahu mauga o makurugama na andu a Murang'a. William Ruto ni atige kuhenia andu a Murang'a miaka 3 no maheni gutire wira marutire na twarora pio gutire wira kuruta miaka itigarite iri wira wake no wa mahaki. Gachagua oho akiuria muingi wa Kirima wihuge atongoria aria marakunyanira muingi wa Kirima ni undu wa itumi cia kiumbe. Muthenya wa gutua itua riria ugakinya mukarora muthenya uria kwari na itua ria bata gatagati ka ruriri na nda ya mundu ni atongoria ariku marugamire na ruriri makirega kurumirira nda ciao tondu horo cio ibata muno nigetha tugithie mbere tutigana ikore haria turi irima riria turi ati tuthuri atongoria kuhagira nda ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV Njeta Theuri wa Mbogo. Haya, tugitigana na icio tuthie na mbere na ciĩgiĩ ũteti na nĩ atĩ ambunge arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa Kenya moja matongoretio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ambunge Babu Owino na Gathoni wa Mucomba no marathiĩ na mbere na kũhuhĩrĩria mwaki wa mwahũ wao makiuha rika rĩa Gen Z ũkamanyita mbaru na nĩguo mahote gũkarũgama thĩinĩ wa ithurano nene na ningĩ kũgarũra mwathanĩre wa thirikari. Ambunge aya marauha andũ ethĩ hamwe na arĩmi mwena wa Gĩthũngũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Wakwenda nyumbani wapumzike, vijana wa Kenya wachukue ushukani harambee. Nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mucomba hĩndĩ ya kũrugũria ngwatanĩro ya arĩmi a matunda ma makorobea kĩharo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Wale ambao wanasema no kwa oppressive policies against the farming community, we are saying no to William Ruto because he has failed the communities of this country by violating the Kenyan constitution and killing our sons and daughters who are supposed to be defended to become the future parents of this country. Harambe. Gathoni anyitete ugeni ambunge Babu Owino wa Embakasi ya irathiro, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna hamwe na atongoria angĩ arĩa marahuhĩrĩria mwaki wa ngwatanĩro yao ya kĩũteti ya Kenya moja. Mutaendelea kukataa kudanganywa, mutakataa uporaji wa mali yenu. Tuli kwamba any president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform. And William Ruto, you are going to be the example of the president. Kũringana na Babu Owino maretha ũnyiti mbaru kuma kũrĩ andũ a rika rĩa Gen Z nĩguo mũhote kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo mategũkenia Kenya na oho magĩe na ũhoti mũiganu wa gũgathondeka thirikari gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mea serikali ya William Samoei Ruto, ulituambia mama mboga atagraduate kutoka kwenye kiosk kisha atakuwa na supermarket. Je, uko nayo hauna?
Alituambia mwana bodaboda atagraduate kutoka kwenye bodaboda anunue gari. Uko na gari au una gari? Bado unasemaje? Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akiuga no meguthie na mbere kuruta thirikari ya William Ruto mahitia na kwanirira maundu maria mataratwarithio wega na maria marahinyiriria Kenya. Atongoria aya makiheana mwihoko wa kugarura mwathanire na utongoria angikorwo andu ethi no mahote kunyitana na magie na mwario umwe. Dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapo. Akitoka church mimi niko na bishop. Akienda kwa sunroof mimi niko kwa sunroof. Akikuja kuongea na nyinyi anawadanganya mambo ya empowerment. Hatukai huko tukilia ati mnatoa wapi hiyo pesa? Si tumeonyesha mahali pesa inatokanga. Tuko na marafiki waki-empower, tuna-empower. Tongoria aya makoretwo magithiururuka icigo itiganite bururi-ini, undu uria uronekana ni mwaho ungi wa uregani, ona gutuika ni amwe aria mari ciama-ini iria iri ngwataniro-ini na wathani-ini ya Kenya Kwanza. Handu-ini ha Inoro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga. Riboti yo ya murio wa Kariuki nio igukorwo igitutwara thiini wa kahinda ga guikiria ngwihoka nituthiite wega kana atia thiĩ na mbere na kunyandikira kwitukira njira citiganite guku kwa Inoro TV. Nyambe njikirie ndiracoka ihinda ritari kunene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hamwezeni wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muri wega, igitagwo Ngugimu Teleba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Bahari maumite gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakiri na thiri makindigira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira to ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Bahari Homes twi sawa. Ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iri igoka thutha-ini
ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative ciina kategori 8 ahotani 38 na muhotani umwe urugitire mititu itu na njira nene guku Kenya ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa 9 mwaka uyu cerera www.actawards.org. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Namba kenda namba ithathatũ he county igĩrĩ kuria makadamia makuraga na uingi muno guku bururi-ini Murang'a na Kiambu makadamia matigithũkanagio uraihu wa mita cigana ukihanda kuma muti guthie uri ungi 7 kinya 8 ni amenyete murairu hi nĩ ngatho na no ndĩrakĩona no ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Munini wa President Kithure Kindiki rĩu nĩ ereire atongoria kuma Tana River atĩ thirikari rĩu nĩ gũkorwo ĩkĩrora mathĩna marĩa mamĩgũmĩire na ningĩ kũmethera kĩhonia. Kindiki atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩrekĩrĩra mũno harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtigĩrĩra atĩ matũũra mothe mena barabara njega mwena ũcio. Kindiki oho nĩ agathĩrĩirie ngwatanĩro ya President na atongoria kuma kũndũ gũtiganĩte akiuga atĩ ũrũmwe noguo ũngĩhotithia bũrũri gũthiĩ na mbere. Oho ningĩ nĩ amenereirie atongoria na arĩa maracũgĩra ngũĩ kũgerera ũteti wa ukabira uria augite ati nduri na uguni o wothe. Atongoria aya megutongoretio ni seneta wa Tana River Danson Mugatana hamwe na mbunge Kiheri. Lakini tumeona pale Tana River iko na uwezo mkubwa wa kuzalisha kilimo cha mpunga ambayo tunaweza pata mchele wa kutosha ili nchi yetu isiwe na njaa. Tumegundua pale Tana River kuna uwezo mkubwa wa kilimo cha miwa. Serikali ya Kenya kupitia Rais Ruto imeweka pale pesa bilioni 1.5. Ile hatuwezi kukubali ni mtu kwa sababu ya kimbelembele ya kujitakia makuu, kuleta msukosuko katika jamii, kuleta maafa, kuleta ugomvi na chuki. That one we cannot agree. Nake minista wa ugitiri Kipchumba Murkomen riu ni arutite mukana kuria twarithia anduthi akiuga ati urio kwagarara watho ni aritacukagĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Murkomen ni aritio ari kuria mwena wa Kisii hindi ya mucemanio wa jukwaa la usalama na ningĩ mukana wake ukite kuri na mendekithia ma kũrũmarũmia mawatho ma ũramati wa nduthi. Dan Chege mwandĩki witũ na riboti ĩyo. Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arutĩte mukana kũrĩ atwarithia a nduthi thutha wa gũkorwo makĩoya watho moko-inĩ mao. Murkomen nĩ ongereire kuga atĩ rũhonge rwa ũkui wa nduthi no mũhaka rũthũrimwo wega nĩguo kũhũrana na wĩkinaĩ ũrĩa ũkomete kuo. We want the border sector to be regulated independent of political interference, and we want the NTSA to work together with the relevant authorities in county and national government to license the border circles and to regulate and punish
those who are involved in criminal activities. Akiaraniria na anene a ruhonge rwa ugiteri mwena ucio, Murkomen no aririirie ciĩgiĩ njũragano cia akũrũ mwena ucio, akiuga nyingĩ ciumanaga na ngucanio cia mĩgũnda. The small issue of border conflict and stock theft, I think it's contained. The last time we had baraza in Borabu, there at the border between Kisii and Narok, I think we've made very good progress, and I want to thank the security team. I want to thank the team. I want to thank county and regional security team for continuing with barazas to make sure that this is dealt with. Kuria noguo, Murkomen niongereire ati mashira ma unyitani kia hinya ni mongererekete na njira nene. We want to ask, and that is the conversation I'll have with the chiefs and assistant chiefs, to hold more barazas, create awareness, but also make sure that they take responsibility to ensure that cases of defilement are reported. Haduini ha Inoro TV, chitakuwa Dan Shege. Aya, tugithii na mbere, waki wa nyumba cia thogora wa thi ni umwe wa ciiraniro iria President William Ruto ekereire muno hindi ya kambeini cia mwaka wa 2022 na muoroto wa kunyihanyihia muhatikano wa aikari matauni-ini matiganite kuhitukira waki wa nyumba 250 oro mwaka. Miaka itatu riu waki uyu ukoretwo ugithii na mbere, na kuria ningi thirikari iranire gukinyaniria waki wa nyumba milioni 1 ugikinya mwaka wa 2027. Tabarĩra ĩno ikoretwo ikiamukirwo ni amwe na kungi tugio bara one kumana na maundu matiganite toria mwandiki witu Ikuwa wa Boshi aratariria. Hindi ya kambeini cia gwetha giturwa gia president mwaka-ini wa 2022, imwe cia ciĩranĩro iria President Ruto eranĩire ni gukinyaniria waki wa nyumba cia thogora wa thi kana affordable housing, waki uria wambĩtio ni president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hii nyumba ni nyumba zenu. Ile rent unalipa pale ya shilingi 2,000 3,000, wewe utakuja kulipa hapa na nyumba itakuwa yako. Miaka itatu thutha ucio, thirikari igithondeka muberethi wa gwetha kigina gia gwaka nyumba ici, mugaru na thirikari iria ariho hau kabere, kuria akinyanĩirie kurenga gĩcunjĩ kia 1.5 harĩ igana kia mishara ya andu othe andike. Abolish the housing levy in totality, because the government figures themselves onyesha tukikatwa pesa tupatie serikali jenge nyumba, construction sector ina shrink. Kwa hivyo rudishia hii pesa Wakenya watajijengea. Kuri uguo, undu uyu kiaga kwamukirwo na njira njega ni Akenya aria marengagwo mishara ino na gucungiriria mawakiri gutengera igoti-ini kuregana na ikinya riri makiuga undu uyu wari mugaru na watho. Even those people who get houses, they will not be allowed to sell until the board agrees with it. That in itself is unconstitutional. People had stopped it. Then we were told to do a new act, which we did, and then it came into play last year. Ihinda-inĩ riu, waki wa nyumba ici ukoretwo na ngucanio na Akenya, kuona angĩ maugĩte gutikoretwo na kuheana mawoni ma muingĩ, makiuga thirikari ikoretwo ikigwatira iharo cia muingĩ na gutabania tabarĩra ici. Tumeona manyumba inajengwa nyumba zetu hapa bila sisi kuambiwa, na unajua kama kitu ya public participation, hiyo ni kitu ambayo inaruhusiwa kwa constitution. Wakubalia wafanye chochote leo wanataka hapa ndani ya estate. Juu ni property ya mababa zetu walienda retire. The objective is to know how many residents live in Makongeni, so that now if there is anything that will benefit the people who live in Makongeni, they all benefit. Thengia wa kunyihia muhatikano wa uikaro wa Akenya, PS wa waki Charles Siga akiuga tabarĩra ĩno nĩ ĩthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na kũrĩ ugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na kwandandũra iganda nĩguo kũhota gũthondeka imwe cia indo iria cirabatarania waki-inĩ ũyũ hatarĩ gũcigũra kuma mabũrũri ma nanja. Why are we buying toilets from Uganda? Because at the moment the toilets are coming from Uganda. If Ugandans can make toilets, why can't we make them here? And that is the beginning of industries. Sikuwa najua kutumia plan Bob Kabiro. Sikuwa najua kusoma plan. Juu unajua shule mwalimu anakuja na wapea notes, mnaandika, mnaenda. Ona gukiri uguo,
kuri na aria makoretwo makiheo nyumba ici na guthamirio kuo makiuga ni magunikite na njira nene kuma mathamio kuma icagi-ini itiganite cia mucii wa Nairobi ta Mukuru kwa Njenga, Riara na Marigo-ini. Imekuwa very friendly kwa sababu huku hakuna vumbi, hakuna kelele. Ni very friendly na sio kwa kulea mtoto mdogo nikikompea mahali nilikuwa nikilea watoto wengine. Mitaratara ya kwamukira nyumba ici ni ukorwo uri mu Kenya, ukorwo ukinyitie miaka 18, ukorwo uri na mushara wa kuma 15,000 guthie nginya 149, ukorwo uri murihi wa igoti, ukorwo ukiigithia arungu rwa waki wa nyumba gatagata-ini ka mangi. Hari maya mothe kuringana murugamiriri munene wa waki wa nyumba ici Shela Waweru akiuga thirikari iri na tabarira 5 ndiku kuria kuri na nyumba 1,400 cingiritwo, nyumba ingi 3,100 ni ciakitwo, makiria ma nyumba 160 igithie na mbere, ciothe ciri thiini wa icigo cia ubunge 111. So far we have close to 200,000 under construction, of which about close to 160 are under affordable housing units. So far we have completed close to 3,000 units, and those ones are occupied. And Kenyans, from their own resources, without debt, without support from others, have raised $4 billion worth of projects under the housing program. Kuri uguo thirikari ikiuga iri na nyumba ingi iria irarikirira mwena wa Mukuru kwa Njenga guku Nairobi, iria ni nyumba 220 na ingi 4,500 iria iri county-ini ya Machakos. We are about to hand over soon is Machakos as well as Mukuru phase 2, which currently already we are seeing good numbers. Almost the projects are almost full for those two lots. For Mukuru, we are anticipating to hand over about 4,500 units. Machakos we have 220 units. Muthiani ciiraniro cia utambia wa thitima matura-ini kuria thirikari ikoretwo igitambia thitima matura-ini matiganite arita njira ya gukinyaniria hinya wa kuhuthika na kugacirithia miturire ya aikari ya icigo ici. Mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya masomo, mambo ya maendeleo, hiyo ndio kazi ambayo imebaki kati yetu na hawa wananchi. Ukiri oguo President Ruto akiuga gutiri undu ona umwe ukumathingithia na kumacokia na thutha niguo gutiganiria gutwarithia tabarira ici na mbere. Ati sasa ile agenda kubwa wako naye, ati wanataka kuja kusimamisha housing, wakuja wasimamishe universal health coverage, wasimamishe funding ya university. Hiyo ni strategy, sio ni ujinga. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua Waboshi. Aya, tukigithie na mbere na kumurika thirikari miaka 3 thutha wa ithurano kana thutha wa gucagurwo tutigaritie miaka ingi 2. Ciiko cia uici wa mathukuru ni thiini wa gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati cikoretwo cikiongerereka o muthenya. Mathukuru meri magibunjwo na kuiywo indo cia laboratory cia JSS wa kahinda ka mieri 2 thukuru-ini wa muthingi wa igiri nikuo mubunge wa Kirinyaga ya gatagati ekinyitie ukorwo akihingura labu njeru, no we hamwe na aciari matungwo ni kimako riria makorire Bunsen burner cikuwetwo ciothe. Ciiko ici ni ningi no cithiete na mbere na gutafanio thiini wa thukuru wa muthingi wa Mutira ta uria Boni wa thukuru aratariria. Thukuru-ini wa Waigiri gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati nikuo aciari oro hamwe na mubunge wa gicigo giki Gacoku wa Gitari megwikinyitie na niguo kuhingura laboratory njeru iria yakitwo na urugamiriri wa NGCDF, no makora ati Bunsen burner oro hamwe na indo ingi cukuru-ini yo ni irikitie kuiywo. Kuringana na mubunge wa magubangite mihango ya kurugoria laboratory ino na iria makorire maundu macenjetie na laboratory ino igatigwo iri utheri. Labu ya JSS iria tugukaga kuvingura kaundu karia kamakia ni gukorwo ni njie Bunsen burners imwe no na kuiyo gutiramakia ta gukorwo turamenyania na mwarimu kana na arimu wa guku the same time ni kuiye kwa vingoro twamenyanira ukani shock muno. It's very discouraging na
nĩ ũndũ twakĩrĩkia gwaka twamatigĩra indo icio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora. Gĩtarĩ agĩkũmithia ũici ona ũthũkangia wa indo mathukuru-inĩ, akiuga atĩ thukuru wa mũthingi wa Mũtira naguo nĩ ũrakoretwo ũbunjĩtwo laboratory ya JSS na indo igakorwo ikĩiywo. Nĩ tũĩ ona kũrĩa Mũtira nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo rabu, Mũtira primary rabu ya JSS. Ngwĩciria rĩu tũgakĩanga kwandĩka mkataba na mwarimũ tũkĩthiĩ gwa karabu magagĩtwĩra nĩ megũciĩmenyerera because tũtingĩkorwo tarĩu rabu iria twakĩte thĩinĩ wa Kirinyaga Central they are only 4 na tũkĩenda kuga igĩrĩ nĩ vandalized, it's a bit wanting. Ndikuga nĩ laxity but it's a bit wanting. Maabitha borithi nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ ona nĩguo kwambĩrĩria ũthuthuria na nĩgetha ũrĩa wothe gũkuruhanio na maũndũ maya akorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Maihũrĩtwo nĩ kĩmako aciari thukuru-inĩ ona makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na makiuga atĩ rĩu matiĩ kũrĩa ciana ciao igũkorwo igĩthomera maũndũ megiĩ sayansi. No ũndũ ũratũmakire kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ gũkora rabu itũ already nĩ njie. Rĩu ciũria citũ tũreuria angĩkorwo maũndũ acio mekĩkĩte ũguo kũruta security gitagĩre maũndũ macio. Ũndũ kuma rabu itũ iyo ciana itĩkoretwo ikĩthoma wega na tũkarigwo tũngĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Waigiri Noi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku, ndĩrenda tũikĩrie nĩ ngatho kina Shikoa Roasters oro ũndũ ũmwe na njaũ kuma kũrĩa Fathi Tito Waitito Mũthee amwe arĩa marakinyandĩkĩra oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Nyahururu. Twambe tũikĩrie rĩngĩ tũgĩcoka nĩ kũrĩ we mwendi wa mathako. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Newstead Hotel nĩ mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ ũrĩa ũrĩ Naivasha. Tũkoragwo barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, kilomita 76 kuma Nairobi. Mũkawa ũyũ wĩna motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, handũ ha gũcinĩra nyama, rumu cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri, rumu nene cia mĩcemanio, wifi ĩna thibidi nene, gym, kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩra, parking na ũgitĩri. Tũhũrĩre thimũ 0709 746 745. Newstead Hotel, the heart of Rift Valley. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
hĩndĩ ciothe ũngĩgekora na taito igĩrĩ cihanaine, hena itua rĩa igoti rĩrĩa riugaga taito ĩrĩa ngũrũ makĩria ĩrĩa ya registerwo mbere ya ĩrĩa ĩngĩ, ĩyo nĩyo the true title deed. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ũraingĩra na thogorano ya mũgũnda, thiĩ kwĩ wakiri makwandĩkĩre kĩndũ gĩtagwo sale agreement. Tondũ sale agreement nĩyo yandĩkaga conditions ciothe cia ũthogori ũcio mũrathogorana mũgũnda ũcio. Tigire rĩu iharo-inĩ tũmenye nakuo kũu ũrĩa maũndũ mareri motha. Bodi ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra ũramati wa mũthako wa cricket gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkanja ngirimiti ya ũteithio wa kĩmbeca na ĩrĩa ũramũkagĩra kuma kũrĩ rũhonge rwa Arena of Sports kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno ũrĩa wĩkaine ta Arnold Bukusi. Harĩ ciumia iciũkĩte nĩ megũkorwo ningĩ makĩrugũria rũhonge rwerũ rũrĩa rũgakorwo rũkĩheana ũteithio wa kĩmbeca cia kũramata mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Bodi ĩno yugĩte atĩ ĩratanya kũrugũria werũ rigi ya mũthako ũyũ ĩrĩa ĩnanagio ta CKT20 ĩrĩa kanjĩrĩria mweri twerekeire wa 11. We have a board. The board is made up of individuals. The board is an executive board. The board decides the track that they're going to go down. So we'll have a meeting, right? And the board will make a decision on which way to go. So it's not that we don't want cricket. We want people to play cricket. And what's glossy about this whole tournament is the amount of figures that are being bandied about. 200 million, 300 million. I love that. So I love that. It's music to my ears because I have trouble trying to get money. So it sounds good, but is it practical? Is it authentic? Is it real? Victor here is talking about, what did you call them? Match fixers. So you have to look into all that. And the ICC looks into that as well, right? And decide, are we going with this or are we not going with it? But if you can come up with 200 million and you're genuine, then we'll take you as our sponsor. Haya, na ningĩ mũthiũrũrũko wa mũthia kana tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ timu cia airĩtu kana timu ya bũrũri ya airĩtu mũbira wa magũrũ riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩthoma tũmũrĩke riboti ĩgiĩ mũbira wa gonya. Mũthiũrũrũko wa mũthia wa kũrĩkia mũthungũko wa National Circuit wa mũthako wa gonya hĩrĩ wikendi ĩno kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo ĩkĩnanio ta Dara Sevens kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Stadium. Irabu cia KCB RFC na ningĩ timu ya thukuru ya University wa Strathmore Leos arĩo marang'eng'anĩra kũhiũkia gĩkombe gĩkĩ mwaka ũyũ. KCB marĩ na pointi 104 magĩbatara tu o kũgata tigiti wa ikereka rĩa semis wikendi ĩno makorwo magĩtugwo ta ahotani. Leos marĩ na pointi 95 itanya rĩao o nao arĩ gũkainũkia gĩkombe gĩkĩ mũthungũko-inĩ ũyũ. Riboti ĩyo nĩ gũteithĩranĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Ndĩramenyithio mathaa-inĩ ma thaa ithatũ nĩguo gũkorwo na kahinda ga gũthoma ndũmĩrĩri ciaku. Kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tũcemanie mathaa ma thaa ithatũ na twĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania na magoti. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Stanley Kinyanjui. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings.
all delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiurio kou na ninjui ni wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigarite kumena wa kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Haro, kaweko. Waedu, ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy, guko ni gwa Suluhu Land Limited. Ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area maere emaria neighbor yaria kurure area Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Gĩa kũrũga mwaka na nikio dadi nĩ ũragĩire na kaiti njerũ kinya karigi kerũ. Samal please tigĩrĩra mama ndaragũthũkĩra tata. Akorwo nĩ ũrenda no ũgirie tata wanyu. Ndĩmũgirie nĩkĩ? Tata aragĩka mahĩtia. Tigane na akĩarie. Rĩu ndĩrona no kwaria aradia. Macio nĩ mahĩtia Samal. Rĩu nyũmba ĩno itũ gũtirĩ hĩndĩ yagaga icanjama. Niĩ ndĩrenda ũririkane ũndũ ũmwe vi. Uguo wona ndarenga karigi gaka ũmũthĩ.
rĩu ũguo nĩguo ngũtũra njĩkaga handũ okorwo ndĩ mũrakaru gũtirĩ hĩndĩ ngareka mũndũ o wothe akene na reke ngwĩre ũndũ ũmwe itegũkũhitha niĩ ngũtua mũtũrĩre waku ta iherero vi andũ nĩ momagĩrĩria maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa bamĩrĩ no ningĩ aya erĩ matimakagio nĩ gĩkeno kĩa bamĩrĩ yao ona hanini ririkana ukiuga nĩ gũka ũguo ngũkorwo ngwetereire ngũndiri nawe mũciĩ ndĩikĩtie maũndũ-inĩ marĩkũ tũkũnyitĩte ũgeni gũkũ nĩgetha ũhote gũkenerera hamwe na ithuĩ no ngariganĩrwo atĩ wĩna mwanake na mũirĩtu taya gũtirĩ gĩkeno gĩothe tũngĩhota gũkorwo nakĩo kĩrĩa tũngĩona nĩ icanjama itarathira hĩndĩ weyonera ũngĩhota ndagũthaitha tuohere ithuĩ twĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩtiguo ndũgatuoye ta ageni ũgĩtũhoya mũhera mũirĩtu witũ na mwanake matũtuĩte ta andũ a nja ona korwo no thũ ya mũndũ ndĩngĩthũkia gĩkeno gĩa bamĩrĩ ya mũndũ ta ũrĩa mathũkanĩtie na makariganĩrwo marĩ arakaru atĩ marakara macio mao nĩ matũmĩte gĩkeno gĩa bamĩrĩ itũ gĩthire biũ nĩ sori ya Nupama baba tondũ hĩndĩ ciothe tũgũkururagia haro-inĩ cia bamĩrĩ ĩno itũ na hĩndĩ ciothe tugaga atĩ ũndũ ũyũ ndũgecokera rĩngĩ no gecokera ndagũthaitha we tũrekere tu mami we nĩkĩ ũreka riwe nĩkĩ ũroga madam mũtũrĩre ũngĩkũhe ruo na kĩeha ũbatiĩ ũmenye maũndũ macio mothe ti maku wika nĩ nginya arĩa wendete na ithuĩ nĩ ithuĩ andũ aku na twĩna kĩhoto gĩa kũigua ruo ona kĩgirĩko kĩrĩa wĩ nakĩo koguo menye ũngĩrega tũnyitanĩre nawe ona ithuĩ nĩ tũgũkũrakarĩra rĩu ikarai thĩ ikarai andũ akwa karũgano-inĩ kanyu chapter yakwa karũgano-inĩ kanyu ruo rũrĩa ruothe mũkoretwo mũkĩgerera ona niĩ nĩ ndĩrũgeragĩra andũ arĩa tũhithaga ruo rwitũ nĩ andũ arĩa mataramenyeka na bamĩrĩ nĩ iguaga ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa tũramahitha ruo rwitũ
Weru ndukarĩre. Kijal. Toshu. Inokiai andũ othe. Mereno, mahuana ini othe. Twararwo anupa marongiunĩka, othe mambagĩrĩria kũmaka. No niĩ. Ona kũngĩkinya handũ nyone mũtino, niĩ nĩnjũĩ wega matingĩrĩra makĩria ma ndagĩka 5. Othe mekũmbũkagia kite, magĩthũngũthaga hamwe. Niĩ rĩu ndĩrathire o thikũ 2. Na Vanlaja arakorwo akĩrumana ndini mũno. Rĩu nyũmba ĩno, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo na bata na niĩ. Asha, no nginya mone bata wakwa. Niĩ rĩu ngũtigĩrĩra atĩ marĩ othe mandĩa. Tondũ rĩu Kavia nĩarĩkĩtie gũcoka mũciĩ. Kavia nĩacokete. Nandini, niĩ rĩu ndirenda kũrũa nawe. No ningĩ nĩweyonera ũrĩa Kavia eka. Ona korwo nĩekwendaga kũrakara kana kũrehe mateta, maũndũ macio angĩekĩra mũciĩ. No ningĩ rĩu arona nĩ ũndũ mwega mũno gwĩka icanjama mbere ya andũ. Na rĩu ũmenye mĩtugo ĩyo yake ĩratũma andũ mamũraihĩrĩrie. Na nĩkĩo kuona ona atarĩ na mahĩtia andũ monaga tarĩ onamo. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mr. Donga, nekeke toma ondo igithie na Mawega Company. Gutakire andu angi mendagia Nairobi County na nituheaga andu mwaka ucio umwe kuriha. Mr. Jenga, keke toma mondo igithie na Mawega. Ithuĩ kĩrĩ ithuĩ tũcenjagia kombori magatuĩka komborithania. Na broti ici rĩ, ciĩna taitũ ĩmwe ya matha taitũ kana. O broti. Na taitũ. O broti. Na taitũ. O broti. Na taitũ. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya 2,200, 3,300, 500 gũthiĩ ũguo nginya mita. Na tondũ harĩa hena itingĩ cia kũiriga ndwarai ngagũre cia kũiriga broti yakwa. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana town. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra cash nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha,
Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Wathi forithire. Ukauga ni first lady mena ndegwa mapesa. Mageragia kuraga lea. Wakiraje ile atirere. Gwete odegwa mapesa wiki. Ucio mundurume na nigwa tumorire. Watura haha uririte nyundu wake. Ndwiciragia we. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ciana ciakwa, family yakwa, mauma na gĩkeno kĩingĩ mũno me hamwe. Ejijire anu nĩ ũĩ tugaga tũrombokia kaiti no rĩngĩ tũgakora mwĩhoko witũ nĩguo ũrombũka wĩ wothe no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Anupama ndoragwo nĩ mwĩhoko nĩma na koguo ndĩrenda ũririkane Ngai na ũmbũkie kaiti angĩkorwo nĩ wendi wa Ngai ona kaiti ya bamĩrĩ ĩno ona akorwo ĩkwamĩte kĩeha-inĩ ndĩkanatuĩka. Tanyonia riwe weka atia? Niĩ nĩ ndacora family. Ũyũ nĩwe, ũyũ Muku, na ũyũ nĩ GK. Family yakwa nĩ ngoro yakwa. Na ndiĩkaga ũndũ itakũheana ngoro yakwa. Njĩtĩkĩtie gĩkeno kĩa ma nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahota kuona family yao yothe ĩ hamwe. Karigi ka marakara nĩ kogĩ mũno. Na andũ aingĩ nĩ mendaga kũrenga andũ arĩa angĩ nako no makariganĩrwo makĩgeria gwĩka ũguo makwamba kwĩrenga ciara. Na kuoguo niĩ kaiti ĩno ndikuohana karũrigi ka marakara. Kaiti ĩno ĩkũmbũka hatarĩ na maithorio mothe ona kana rũthũũro kana marakara. Na ngũtigĩrĩra nĩ yombũka igũrũ mũno.
irangenia. Umuthi ni kaiti turombokia. Na Ngai atuteithia riu ica ikuhi. Ona kaiti ito ya gikeno mwisho-ini no iriumbuka. Kaiti ino ina karurigi kamwe tu na nikio nie ndahota. No ya muturire ina turigi tutatu, Muku, Kavia na Mr. Shah. Nie nguhotana atia nao mari atatu. Mundurume uyu ahuana ta nyamu. Kwenda mumenye ndakoragwo na thona hanini kana mawigwi. Ndonaga akihetia kindu kire kimuihurite no mwitio. Ndirenda uririkane undu umwe vi uria ndarenga kaiti yaku umuthi. Niguo ndikaga hindi ciothe tondu ndi murakaru gutigirira andu othe matire na gikeno. Na riu ndirenda umenye undu umwe ati muturire waku ngundua iherero. Nie ni ndaria na baba amenye uria gwika na Kavia. No gwire undu na no wage kwenda. Nie ni ngwirite utiri undu unginjira undure. Niguo no ningi no wage kwenda. Anuri umenye we no ugerie kunina mathina maria me gatagati ka Mrs. Shah na Mr. Shah. No ningi no ugerie no korwo ndungiona kihonia gia thina ucio. Na kuguo no nginya matigirira ati nio moya ikinya. No nginya manyitanire. O toria na ithuĩ mwisho-ini mathina maria mothe twinamo no ithuĩ turi manina. Ndukangue na njira njuru. No tondu wi mutumia no uhote kunyita ruo rwa Kavia. No uhote kumonia njira ĩrĩa yagĩrĩire. No mwisho-ini no matuire matua ma kumigerera. Nĩ njũĩ. Ndiũĩ nĩkĩ Mr. Shah atangĩhorera agĩciria ũhoro wa Kavia. Nĩ ũndũ wa Kavia we ndarekaga horere ona ndarekaga arĩa angĩ. Niĩ nĩ ndauga nĩ sori nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra maũndũ manyu no ningĩ kĩ Muku? Nĩ ũhoro wa mũrata wakwa koguo no nginya njarie. Mbere-inĩ ndũgũ ya Raji na Kavia ĩrarĩ njega no rĩu tiguo kũrĩ tondũ Kavia akwamĩte nayo no he Raji nĩ kĩoho. Na ũrĩa njũĩ kĩoho kĩagĩrĩirwo kũninwo mũndũ agakĩeherera. Ningĩ ndũgũ ĩno yao nĩ yambĩtie kũmanogia hakiri na wona gwathi na mbere ũguo ĩkũhana thumu ta ũrĩa yakwa yahanaga. Muku, maũndũ marĩa mahanĩkĩire niĩ rĩu ingĩenda no ngorwo ngĩigĩrĩra arũme othe harĩ ndogo iria ciothe ikoragwo kuo. No ndiĩkĩte ũguo tondũ nĩ mũhotete kũnjarĩria na mũkanjiguithia mũkandeithia ndikagwe. Na nĩkĩo rĩu nĩ ingĩona kĩũndũ ta kĩu gĩkĩyumĩria nĩ kũgeria gũthikĩrĩria wega mĩena yerĩ na kuma hau ngahota kwaria. Na wakinya nĩ ndogo ya Kavia na Van Raj niĩ ndĩrona mahĩtia marĩ na Kavia. Ta njĩra kũngĩgĩa na kĩga kĩa mwĩrĩ witũ gĩkũbutha ndagĩtarĩ ekaga atĩa? Akĩrengaga na agakĩeheria. Koguo niĩ nguona ona ndogo ĩbatiĩ gũkorwo ũguo akorwo mũndũ ndarakena arĩ thĩinĩ wa ndogo. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmĩeherera. Niĩ nguona atĩ nĩrĩo itua rĩega. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hihi wena kiroto gya kwigwatira broti hakuhi na iria ria Mombasa? Farm Limited twihotorete gutigirira ati kiroto gyaku ni gyakinyanira. Tuharurukite gicua-ini gutigirira ati ni twakunengereria broti ici kuhitukira project itu njeru ya Tulivu Meadows, kuria tugukorwo tugikunengereria gacunji ga paradise thiini wa Vipingo. Either vaneka tugakunengera na thogora wa 3.25 million, quarter acre 6.25 million, na sio commercial plots cia quarter of an acre tugakunengera na 6.95 million. Wareha 10% ukaheo mieri 6 kurikia marihi. Guku uriukiragio ni thauti horeru ya iria na Cabriz utangitigithia. Tulivu Meadows, wigwatira gacunji ga paradise. Kuria ciari itu matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa, ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũkũhihinya *860 282# na ũmenye atĩrĩrĩ, Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Rĩu mandagĩtarĩ rĩmwe nĩ makoragwo makĩruta kĩĩga kĩa mwĩrĩ, no mekaga ũguo kũngĩkinya atĩ kĩĩga kĩu no kĩhote kũigwo na njĩra njega. Onake Kabi arageria kũhonokia ndũgũ yake, koguo niĩ ndirona ta arahĩtia. Rĩu thĩna nĩ atĩ endaga kuonania hĩndĩ ciothe nĩ Van Rangi ũhĩtagia, na ti wega kũmũkuithia mĩrigo. Kabi no akorwo akĩhũthĩra njĩra njũru, no ningĩ marakara make ti moru. Niĩ ndirarega atĩ aneka mahĩtia, no ningĩ nĩ ametĩkĩrĩte mothe agacoka akamarũnga. Rĩu Mr. Shah ona tiga kũmũhe kanya ga kerĩ, ona kũmwarĩria ndaramwarĩria. Ũmenyo na angĩkorwo marĩ erĩ matirenda gũikara hamwe kana nĩ marenda, no nginya mahote kwaranĩria na meke ũguo mahorerete. No Kabi ndaragia horeire, we no kũgũthũka. Mr. Shah ndamuthikagĩrĩria na nĩkĩo ũrona Kabi akĩgũthũka. Anu araria ũhoro wa mamuku, nĩ mahĩtia mao na magĩrĩirwo nĩ kũnyita. Angĩkorwo matirahota kwaranĩria marĩ erĩ, makuona atĩ kĩhonia kĩa mathĩna mao. Kabi no ahote kwaria, no rĩu wekĩte icanjama, ona korwo nĩ mũndũ ũngĩ no arakare. Nĩguo no ningĩ ũmenye marakara timo makoragwo me kĩhonia kĩa mathĩna mothe. Marakara timo kĩhonia kĩa mathĩna, no marakara me maika nĩ thĩna. Haya, reke njĩtĩkanie, no marakara ma Rangi nĩ Kabia. Sorry mũrũ wa maitũ, no niĩ ndiretĩkania nawe. Kũigĩrĩra Van Rangi mĩrigo kana kũmũtuĩra nĩ mahĩtia. Nĩndĩrakũnyita muku na ndirakuua Van Rangi ũũ ona kana kũmũtuĩra, no pointi yakwa ndĩraruta. Rĩu nĩ ũramenya harĩ ndũguo yothe ona kana kĩhiko nĩ ũndũ wa bata mũndũ gwĩciria ũhoro wa ũrĩa ũngĩ, no thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ Mr. Shah eciragia ũhoro wake, na hau nĩho thĩna ũroneka. Haya,
Angĩkorwo meciria-inĩ maku ũrona Van Lanji nĩwe wĩna mahĩtia, no kona atĩ nĩoete ikinya rĩũru, hatirĩ bata wa kwarĩrĩria maũndũ maya. No ningĩ mũmenye ona mũngiuga atĩa, ona mwambie gũtara mahĩtia ma Van Lanji, gũtũra ndũgamĩte nake tondũ kũringana na niĩ ndahĩtĩtie. Niĩ rĩu nĩngũthiĩ tondũ ndĩna wĩra mũingĩ. Tuonanei, bye. Karĩkĩ? Gũtirĩ. Anu nĩndĩramenya ũngĩona andũ arĩa angĩ mena thĩna nĩũthumbũkaga. No nĩũĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩu nĩhakinyaga handũ na tũgakorwo tũgĩkĩra mĩhaka. Na rĩu niĩ ngwĩciria atĩ onawe no nginya wĩtĩkĩre gwĩkĩra mũhaka gatagatĩ-inĩ gaku na Mr. Shah. Waga gwĩka ũguo gwĩkora gatagatĩ ka mũtũrĩre wao. Ũmenye atĩ wĩna wĩigĩrĩrĩki mũingĩ, wĩna Samar, wĩna Nadini na wĩna Paki. Angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna ihoru mũno, ndũkonie mũndũ. Gĩtĩo kĩrĩa wĩhete. Gĩtĩo kĩrĩa ndĩhete? No gũkorwo nĩ gĩkinyĩte handũ tata na gĩgathira. Niĩ ndiũĩ no, nĩndĩraigua ũru nĩ tondũ waku. Rĩu nĩkĩ kĩratũma wende kũhonokia ndũgũ ĩno yanyu? Rĩu kwĩhe gĩtĩo nĩ gwa bata mũno ndũgũ-inĩ, o ta ũrĩa wendo ũkoragwo wĩ wa bata. Na thĩinĩ wa ndũgũ yanyu na Van Lanji, gĩtĩo nĩ kĩeherete. Andini please. Mami na baba nĩmegũkĩte kũnjarĩria, no niĩ ndinaranĩria nao. Na nĩkĩo ndoka haha nĩgetha njarie nawe, na ũranjũraga ngoro. Nĩndĩrakũnyita tata, no ũrĩa Van Lanji augĩte nĩ atĩ ndarenda gũikarania nawe na ndarĩ ũndũ araigua nĩ ũndũ waku. Na thĩna wa kuuga ũguo nĩ ũrĩkũ? Wendo thiraga tondũ mũndũ nĩ auga ũndũ ta ũcio. Ithuĩ tũkoretwo twĩ kĩhiko-inĩ mwaka ũmwe, no ningĩ ũmenye wendo witũ nĩ wa mĩaka 10. O ta wendo ũrĩa Mbia ararĩkirie kũnina thutha wa mĩaka 25. Mama ndaninire kĩhiko gĩa tata, no nĩ tata waninire. Koguo kĩna Ndini? Rĩu thutha wa ũguo githĩ Vida ahikirie? Wenda njĩra ũndũ ũmwe na Ndini, mũkoretwo na ndũgũ na Samari ihinda rĩigana atĩa? Ti mwaka. Na thutha wa Samari gũkwĩra nĩ arenda mũtigane, na nĩndĩraiguire ũru mũno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kwarĩrĩria ũhoro wa kwĩhe gĩtĩo. No mũndũ kĩhiko gĩake kĩrathira, mũndũ ũrenda gũtigwo nĩ mũthuri wake, nowe ũngĩhota kũmenya ruo rũrĩa aragerera. Angĩkorwo tũkĩoyana twatuire matua hamwe, angĩhota atĩa gũtua itua rĩa gũtigana arĩ wika? Niĩ rĩu ndigũtuĩka Anupa Monge. Na angĩkorwo Mbia areciria atĩ no andige oyane na Malvika. Ũmenye Mama Van Lanji ndareka maya nĩ ũndũ wa Malvika, no nĩ kũnoga nogetio nĩwe biũ, tondũ aririe ũhoro wa ndigano o rĩrĩa Malvika akinyire. Tata, niĩ no ngwĩre kaũndũ, ithuĩ twagĩrĩirwo gũcoka mũrĩmo, tondũ nĩtũrabatara kwamba kũhurũkia meciria. Handũ ha gũthiũrũrũka gũkũ nĩ kaba tũthiĩ tũikare na mami hanini. Twĩ kũu nĩtũkũhota gwĩciria tũhorerete na tũmenye wa gwĩka. Nĩtũtigane na haro ici nĩtũgeretie mũno. Kinya irumi nyingĩ, nĩtũthiĩ tata, nĩtũthiĩ. No ngũhota atĩa gũikara itarĩ na Vi? Onawe nĩ ũgũikara ũtarĩ na Samar? Nĩngũhota. Mũtũrĩre tũbundithagia maũndũ. Nĩndahotire gũikara itarĩ baba, ona gũikara itarĩ na Rohan. Koguo na Samar nĩngũhota.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royal Town BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Mbere, Chicago Town. Mtume Daktari James Ng'ang'a anawaalika kwa ibada ya mkesha tarehe 12, kisha crusade ya ukombozi na uponyaji tarehe 13 na 14, uwanja Kenyatta Stadium. What God can do, no man can do. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wango kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Yavanira njugite ni ati ndarenda guikarania nawe na ndari undu araigua ni undu waku. Na thina waku uga uguo ni uriku? Wendo thiraga tondu mundu ni uguo undu ta ucio. Ni wana uriku urageri? Harege kura. Asha. Le. Ceceni ya Inoro TV. Umende gutukwira ciana citu ati ni ndirona tumere tumahurire thimu kamwira meoneire social media wana mona megutuika so devastated in life. Kiwakirioke tuthie borithi uguthi kumera ati ndau maduka ngwete wana wangwete ni ugu guko thina-ini akaitiga niwe itiga wagithi aragwitire ni na mwana no gutungira kuire ma mathengio muno Jeri tiga kwaria uguo no riri wagithi ni arekire wega kunjita niguo njuke ndugame nawe takita murata tiguo
andũ makũĩ nĩguo ngoro ĩhana ndawĩũrie kana wendo warata nĩ wendo wa ma Karen araire akihura takui kinya akuinuka nigetha arari akihuraga no nginya survive ndigute mwihoko Auntie, kuhana atia? Kwega. Waga ukana mukamini ki? Ngurite maita maigana utige gukorwo na ngoro nditu uguo. Auntie ti uguo. Mukamiti mundu wa kwihokwo na hanini. Niki? Niwe wathire kwira Ndego mapesa ati liendaga gwithara. Nikio ni itanamwita. Kiuria. Ni aroka ni munyitete na thimu? Ndimuhoria ndanoya thimu. No ni ndamwandikire ka message ndamwira tucemania mukawa-ini uyu. I hope ni guka ni undu wa gitio giaku.
Nĩ wana ũrĩkũ ũrageria? Ageria kura. Aca. Le. Koguo na twathiĩ police station ũreciria ũrĩa ũkũ-escape tiguo? Aca nĩ sorry. Anga nĩ ũriganĩirwo ndũrĩ na bata na kĩama we tiguo? Ndĩrenda kũmuona. Ira. Lea. Ũreciria ndĩra-waste time yakwa ũtukũ mũgima ndaga kũinũkĩra mũthuri wakwa na my warm bed nĩguo tũrihas nawe ũcoke wĩke maũndũ ta maya? Aca ndakinya kũngũmĩra maũndũ marĩa mothe ũnjĩrire. Cokera ũrĩa wothe tũrarihasire. Niĩ Lea Wairimu. Auntie, ona nijue nĩ mũtumia wake wĩnake. Yes, she mutumia wa governor. Ona kwa ndandĩkĩire governor tũmarũa. Na tanaka gũtirĩ ũndũ ekire. No, ngwĩciria Karen na Kush nĩo mathomire tũmarũa tũu. Na Kush e mwena wao. Acio marabatara mahoya. Ma. Ewe. Wajirire ati wandikithirie statements na borithi gutire undu mekire? Ego ndathire. Ethengio nĩ gũka. Kuhana atia? Gutihana. Ũũ nĩ kĩareka haha. Niĩ ndirikara methe na mũthigani. Sawa. Aba ikare thĩ twarie. Twarĩrie kĩ? Anti ndũrikana ona wĩgie kũrĩa kana nĩ kũrĩa rĩa rĩ pinjira ndũĩ. Maita maigana ndokire nduka-inĩ yaku kũrĩa rĩa rĩ kĩhenia. Johera. Na ikare thĩ twarie ma. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative ciina kategori 8 ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithĩrĩria harĩ mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Marĩa tũkũharĩrĩirie inorotha ithatũ. Mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ kũmenereria kũragwo kwa Charo Bobu. Tumeamua kumuunga mkono Fred Okengo Matiang'i. Na mambo ya Kenya Kwanza na William Ruto hatutayakubali katika jamii yetu. They must accept we are where we are. We are supporting William Ruto. William Ruto is our candidate. Abunge gutukura na bara ya mwiri makihitanira ciiraniro cia Ruto. Wale watu walimaliza ukabila Kenya hii ni watu wa hii mulima. President gucemania na atongoria matura kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. That State House has become the theater of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na Gachagua kuruta Ruto mahetia nĩ mĩcemanio yake thingira-inĩ wa iragia kiuga nĩ ya kũhe andũ mahaki. Waedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke we my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea town mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100
inayo ri ne ngiri 395 peke yake. Thitima ri iria, mairi imaria, neighbor ri yaria, kuru ri iria. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Urieo nengari ya matwini Ahanu ngende dipeji Tukenjike wako muruko Menyekana ni deteti Tundunda iwe kuri hiliyondi Jitagwo Stanley Njoroge aka Kamurigo. Ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa Fair. Hihinya star 860 star 411 hash. Inoro ni muciĩ wa aini othe. Imagine the right thing in this. Nakayaraire. Tokwa mshirini yake. Ni mundu jeda kujuraga we. Na boss we na no ragwikirire thumu irio-ini ciaku. No, I caught you. It's pathetic. Ginyare tu watene ari onida. Huh? You know? Na ikotu wele aya kwa muniki. Come to think of it. Can I drag your manu ha? You would suspect anything. Ni adretikia. Na wathi folidire. Ukauga ni first lady mena ndegwa mapesa. Magera kuraga lea. Wakiraje ile atirere. Gwete ode wa mapesa wiki. Tikagwete Karen. Na tuyo ramo ibirada niki. Mwana nisho. Nawe ndukahaure uguo ringi. No menya uria ndiramakite. You is just knock knock. No njiwe hakuhi. Knock knock. You is respond. Wewe. Sona no muraria story. No menya uria ndiramakite. We. Ruo ruothe. Ati mwana oroka. Right. Na kota thi cukuru. Githe ndiakwire day break time nginya ngagi ya mwana. Ngacoka kundaciara. Okay. Na ningire ni ndaya pasi gwambia kugura ika ni bithi nguriha. Ona rimwe sometimes even use your thinkings. Na ni noga gutinda ngigucokera maundu. Yes, Fled. Yes, Fled. Yes. Where is you? Antiro gatuthi tukandikithie statement na kiure ni andikithiti yake. Ni na matetikirie. Ugire ta statement niyo. Sio ni confidential muno ndingishare. Confidential ithu ti ujira niki wandikithirie ona ndathi kwandikithia koro consistent. Consistent Otore were wajirie we emwe tiguo. Now that's consistency. Regua. Kiurio kandakarira nginya ri. Anti
Oni uri mutora uta. You're wasting our time. Noigua, to nige turana na mundu mahenya. Mundu uta. No, we wasting our time. We kiro ndukajite muthigani niki uranjariria uguo niki kiuru na wewe. Ni ndorete muthigani. Ni ndorete muthigani. Niki weka. Ona wewe muthigani ura munene. Yes, ita twathira kurutira thoguo ndego mapesa wira ukimenyaga ni ndaga kuraga rea. Niki kiuru nawe. Ota wewe, ni wathire kurutira kare ni wira ri. Ndio menyaga ni wewe wenda kuraga munataguo. Sawa, ni sawa. Na marakara macio maku niki oguturo tigagwo no guturo tigagwo hanile. Gai. Ni urajira nti, ni urajira. Ni sawa, birds of the same feathers. Birds of the same feathers. Ni ndakwira we. Otake na rea. Matinda ko magitegera na sponsor guko athuriene. We na wendo katithio kitererio gukire ndaku ni ndagukania. Ukire hakwa ni horo aria kana horo athuriene niki kiuru nawe. Horo waku rea na athuriene. Tigana na rio we. Udadu. Tigai haro tanganirio uyu. We kwanza ufundithie murangiri waku wale akiria mitugo. Nona kwenda kunjuraga. Ndũgĩkwire nĩkĩ ũkũgĩrĩte kũu? Utarakioya thimu, Ona nginya gavana ati ndagĩgwetha ndarakũnyitia. Na kwanza gavana arauga ati we ni uramwikirire thumu irio-ini ciake. Koguo nima. Koguo nima. Ni uramwikirire thumu nikio iratinda ngĩharwo. Ni muthuri wakwa no anjicirie undu tocio macuali kush. Tiga kuhenia. Sawa, niguo gukiri. Bata ndanaumia. Thaa ici rĩ, Lea arorete borithi. Ũguo nĩ ndĩrakũniri mũbango-inĩ ũcio. Ũko make sure governor wa Zuba cia governor nginya Lea abe record statement. Yes. Number 2. Umenye ndegwa akoragwo ikitie ma inspector mothe kũrĩa station muhuko. No niĩ na ningĩ koragwo 10 steps ahead.